Ĩĩ. Rĩu nĩ ũrahota gwĩtwara gwĩtwara kahinda. Ĩĩ. Nĩ Ngai mwega. Hoete mũno Wairimũ ma. Ĩĩ. Ĩĩ. Na rĩu we rĩ, Ĩĩ. mũthuri rĩ, Ĩĩ. ithe wa cira rĩ, Ĩĩ. wĩcirie ũcoke kũrĩ we nĩ arutĩte wĩra mũnene mwana witũ. Ĩĩ. Ĩ ũtigane na maũndũ maingĩ tondũ andũ matigagĩkĩonage ta ta wakĩmena mũrataguo ũrĩa wakuhire. Ĩĩ. Hau nĩ hega. Ti horu. Niĩ ndirĩ na ũru na nĩ ndagĩkena rĩu naniĩ ndaigua ndakena. Ĩĩ. Andũ aya akwa anga nĩ marokĩte gũkuona. Ĩĩ othe. Ah, nĩ ndĩramatũmĩte. Marokĩte othe nginya airĩtu. Atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũyũ ũgwĩtwo Kawoni nĩ okĩte gũkuona. Ĩĩ nĩ tũkĩrĩ nake. Oh, nĩ wega mũno, Ngai nĩ mwega. Ĩĩ. Ona niĩ ngoretwo ndĩ na homa nĩ nyuma kũmeria ndawa kũrĩ wa Kĩmari. Ĩĩ. Ĩ gũtirĩ mbara. Ona Wanjikũ nĩ okĩte gũkuona na Waithĩra. Othe. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ndakena Wairimũ ũraria thayũ. Ona nĩ ndakena. Ngai agwĩke wega. Ameni. Haya, nĩ ũguo wa- nĩ ũguo wa Karitũ, Ĩĩ. nĩ tũkwaria Ĩĩ. tondũ twakĩigua mũndũ nĩ mwega na no araigua wega ũgĩtigwo nĩ ihoru. Ĩni, atĩrĩrĩ we. Ĩĩ. No ũrakĩririkana ũhoro wa wa Wambũi na maũndũ no marathiĩ mathiĩte. Reke twambe tũndire ũhoro wa Wairimũ wa mũrimũ nĩ tũgwĩciria ũhoro wa ũhiki. Oo. Ĩĩ, tũtigakĩnyitithania maũndũ. Rĩu ũgũikaraga ũkĩ ũrĩikaraga ũkĩroraga karendo tondũ mathaa nĩ mathiangu. Ĩĩ, tũtikambe kũnyitithania maũndũ reke twambe twĩcirie ũhoro wa Wairimũ aigue wega. Nani ndiakĩigua ndacokwo nĩ thayũ ndĩ ta mũciari. Haya, sawa. Ĩĩ rĩu mũraria thayũ Ngai amwĩke wega ona inyuĩ no kũmũririkanaga kĩroko. Thank you mũno. Ĩĩ. Asante. Ndiagĩkena mũno. Haya. Ona Wairimũ tũkwenda kũmũiga moko-inĩ maku. Ngai Ithe witũ ũgĩthiĩ na mbere na kũmũhonia, Ngai Ithe witũ ũgĩthiĩ na mbere na kũmũririkana, wega waku na ũtugi waku ũtuĩke wa kũmũcerera. Na Mwathani tũngĩkaigua nĩ aimĩte thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno, nĩ ũmũrathimĩte na nĩ ũmũhonetie, na mandagĩtarĩ arĩa maramathondeka tũkamaiga moko-inĩ maku, no tũgatĩĩa na tũgoce rĩtwa rĩaku. Twamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmarathime, twamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmaririkane, twamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũikare ũkĩmaceragĩra, na weka ũguo, ngumo, riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Tũririkane atĩrĩrĩ, onawe ũngĩrorwo We mwenyewe tu ũngĩ, Mwathani akũrore. Ĩĩ. Wĩ andũ aingĩ mũno mangĩ complain nĩ ũndũ wa You're right, yes. waku. Wĩna mahĩtia maingĩ mũno we ũngĩrorerwo, no Ngai ndagĩte gũkũrathima Nĩ ona tondũ wa ũkũhana ũguo. ũguo. Ndũgakorwo wĩ wa mbere kuoya ihiga. Nĩguo ndũkamũikĩrie. Ndũgakorwo wĩ wa mbere kuoya ihiga. Nĩ kũrĩ andũ mendirwo ũguo maundirwo ũrĩa ũtarĩ weka ũru nĩ akorwo arĩ wa mbere kũmũikĩria ihiga. Kũmũikĩria ihiga. Ningĩ ona family gũtirĩ kũndũ gũtarĩ Wairimũ wakuo. So the much we can do, ithuĩ nĩ tũ-support Wairimũ, tũheane a line, mũndũ ũkũhota kũmũteithĩrĩria, ti kĩa hinya. Ti kĩa hinya, you know, this is not Mũndũ by ũĩ force. rũgano rũrũ no ũĩ ka process gaka. Niĩ mũciĩ ũyũ kĩrĩa ngoragwo njũĩ, nĩ atĩ wĩ kĩrathimo kĩa mwanya. Nĩguo. Gũkũ kwa gũtirĩ mũndũ ũingagĩra kuo akauma oro Aĩ, ũguo. Ngai nĩ arutaga maũndũ make. Ĩĩ. Mwĩrori wakwa ngoretwo ngĩgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa site-inĩ cia Promito nĩgetha wone mawĩra marĩa mothe makorwo makĩruta. Wĩ mwega, ũhana atĩa? Maũndũ maku nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩagĩra? Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC aka Mama wa Mũrĩo. Ũmũthĩ ũratwamũkĩra kumagia kaũntĩ ya Laikipia gũkũ gwĩtagwo Nanyuki, ndiĩ kana nĩ Ndondo kana nĩ Ndondo kana nĩ kĩ? Nturukuma. Andũ arĩa moigaga gwa Promito Lodge Mbito tindaga nake, rĩu twĩna mũndũ ũngĩ wĩtagwo Winnie. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Yes. Yes, karibu Nanyuki. Thank you very much. Yes. Gwa Promito no mũrakĩra No andũ. tũraka no tũra finance 70%. Koguo mwĩroreri mũmenye ũmũthĩ twĩ gũkũ tũrĩ na nyũmba haha in a few. Last week rĩ nĩ tũrakuonirie a mansion. Ũmũthĩ ndĩrenda gũtwara ĩno nĩ A 3 bedroom bungalow flat accessible roof Ĩĩ. in Nanyuki. Nĩyo tuoka gũkuonia nĩgetha ũkorwo ũkĩona tũtirakorwo Nairobi, tũrathiĩ kũndũ ngũrani ngũrani na twĩna Winnie haha ũguo nĩgetha akorwo agĩtũtwarithia. Nĩwe ũkoretwo wĩ account manager. Account manager Okay. na interior designer. Ĩĩ. Koguo finishes ciothe na client Ĩĩ. we nĩ tũkũthiĩ tuone. Yeah. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu nĩgetha ũke gwa Promito. Can you imagine? Ũrabatara kũhũra thimũ ĩno ndĩrakwĩra, 0729506506, nĩgetha wambĩrĩrie ũkorwo ũgĩaka. Mwaka ũyũ tũraigire mũndũ wothe nĩ ake, mũndũ wothe nĩ aka. Na tũraiga wahingũra construction account, tũrakwambĩrĩirie ũkorwo ũkĩruta wĩra na njĩra njega. We have a very new product for you. Buy and build. Buy and build nĩ kuga atĩ atĩ rĩu nowe ũthiĩ wethe kĩea, wathiĩ wethe kĩea, mũiguithanie na mũkwenderi, mũiguithanie na mũkwenderi, ũke gwa Promito ũrenda gwaka nyũmba ĩno, ciothe inyitithanio, ũkwĩra ũrehe 30%, 70% ũgũbandi, ũrĩhage oro kahora oro kahora. It is as easy ta gũgũ tũragũtarĩria. We ũrenda ũrarega gwaka, nĩ kwenda ũrenda gũkorwo ũgĩaka, but twĩ season ya Valentine. Yes. Valentine. Yes. Who is your Valentine? Can you be my Valentine? Of course. Ngĩkĩraga nĩkĩ? Na nĩwekĩra red. Na nĩ ndĩrekĩra red. Yeah, very nice. Thank you. So rĩu rĩ, tũtware nyũmba ĩno nĩgetha tũkorwo tũkĩona mwĩrori witũ, walk with us, nĩgetha wone wĩra ũrĩa tũrutaga, ũrĩa tũtwarithagia maũndũ, tuone nyũmba ĩno at least nĩgetha ũkĩre na confidence ya maũndũ marĩa mothe tũkoragwo tũkĩruta. Kwa tũthiĩ tuonio gũkũ ũguo. Okay. Nyũmba ĩno nĩ nyũmba thaka. Thank you mũno. Ĩĩ. Na tũgĩcagũra ka green. The different shades of green. Haha nĩ entrance porch. Haha kũingĩrĩra. So as you see, nĩ space ona no ũngĩenda no ũige tũtĩ. Nĩ handũ hanene. Ona no ũige, yes. Na nona tiles, ũrĩa cirathiĩ na the colors from the glazing, nĩ ũrona nĩ ta reflecting. Ĩĩ, nĩ ũrona ũguo. So tũgĩkĩra ka green nĩgetha gathiĩ na kĩ? The Na nĩ mwene wĩthurĩire. Ĩĩ. According to the ĩtagwo ũrĩa mwene arenda. Arenda atũtũmĩre ga inspo, tũgĩcagũra icio makara ma Kenya kũrĩa marĩ. Waiga wĩ interior designer nĩguo, so nĩ advisaga? Ĩĩ, nĩ advisaga. Depending on kĩrĩa client arenda. So we advise best. Okay, nĩ tũingĩre nyũmba nĩgetha tuone. Ũka tũgũtware gũkũ nyũmba, nĩgetha ũkorwo ũkĩona rĩu gũkũ nĩ kũ rĩu. Haha tũrĩ nĩ the lounge area. As you can see, very well lit. Nĩ the chandelier and the wall brackets. Rĩu ũkĩrora haha nĩho ha TV, the TV area with the sockets. Yes, na ceiling. Ona ũguo dirisha nĩ nene for good lighting. Ũngĩrora mwena ũyũ, we step into the dining. Haha no ũige ka dining gake. Yes, na nona hena gatap hau. Na hena gatap ka ũkatu haha ũguo nĩ gwĩkĩra A tũmaĩ. hand wash basin. Hena maĩ, koguo andũ arĩa marakorwo makĩrĩa haha ũguo me sawa. This is now kitchen. This is the kitchenette. Nĩ open plan. Wĩ lounge area nĩ ũrona haha riko-inĩ. So this is where the counter is. Tũchapo twaku nĩ ũrakĩona ũkĩrugĩra haha. Very nice. Thank you. Cabinetry work is very well done. Na nĩ irĩkĩte wega nĩcio ici. Yes. More storages. Ĩĩ. Ona gũkũ ũguo ũngĩenda kũiga andũ arĩa mendaga tũindo gũkũ ũguo rĩ, ũgathondeka wega. Yes. Na nona I also ici nowe mũdesign ici ũkamwĩra ũguo ciĩ thaka. Yes, tũgacagũra, they blend in with the color, nona nĩ grey, white, of course na the double sink, no wone inaona ina maĩ. Oh, double sink nĩ no ĩhũthĩrwo kũndũ kwerĩ. Ĩĩ. Rĩu indo ciaku no ũthambĩrie haha, ũkĩrora over, proper lighting, tũgĩthondeka dirisha nene. And tũthiĩ kũu kũngĩ? It's okay. Ĩĩ. Haha twĩna nĩ ga pantry. Nĩ ga pantry. Ĩĩ. Ha kũiga waru. Ha kũiga waru. Itũngũrũ. Namenya mũgĩkũyũ wothe no nginya akorwo ena waru. Akorwo na irio no nginya ciĩkĩrwo thubu. Yes. Kitu kama hiyo. Ĩĩ, warĩma harĩa, ũkarehe storage hahu ha kũiga nĩgetha kĩ? Ĩĩ, ndũgagĩthũkie indo cia riko ĩno. Nĩ tũthiĩ ũkanyonie Proper bedroom. storage. Tũthiĩ ũkanyonie Oh, ana bedroom. tũtikuonete haha. Okay. Nĩ the laundry area. Ũngĩenda kũiga washing machine hau, na wanĩke nguo na kũu nja. So this proper kĩrĩ ha laundry area. Ah, okay. Yes. Ah, that's beautiful. Na customer mũthiao mũkĩaragia nake akĩmũtaragĩria ũrĩa arenda. Yes. Ah, okay, that is so Yes. beautiful. So, No nyũmba ĩno ta rĩu haha mũkĩmwakĩire ĩno sitting room ĩkĩrĩ nene mũno, is a big one. Yes, it's big. No ihiganĩre 7 seater na yes, and the TV area na ũngĩenda kwĩkĩra TV unit, yeah, we can still Okay. do it for you. Let's go and see the bedrooms that tongoria ndongoria. Yes. Rĩu haha Ndatwarwo bedroom, twathiĩ bedroom, andũ arĩa mugaga maũndũ rĩu ndathiĩ bedroom, tũthiĩ ũkanyonie. Yes. Now haha nĩ master bedroom. Rĩu nĩtũkũingĩra muone ũrĩa spacious. Wini na mama wa mũrĩo mathiĩ bedroom. Karibuni. Karibuni kwetu nyumbani. Yes. So wow. Rĩu ta Promito nona ici floors, this is the wooden parquet floors. Arĩa matarenda tiles, maybe matirenda maybe kauhehu wa tiles, tũheanaga alternative floor finishes ta ĩno. Rĩu tũkĩ blend in na kĩ Na walk-in Oh, closet. okay, nigetha ihanane. Eh, You na can guess what? It's a sliding. Oh, it's Yeah, a sliding slide. one. You Eh. can see how beautiful it is. It you know. is. Aha, wow, Yes. wow, this is so Na beautiful. ningĩ rĩ, tukaheana kĩ hena sockets. Ũngĩenda gũcanũra njuĩrĩ kana kwenjera nderu hau hena kĩ? The sockets, if you need to use gũcanũra njuĩrĩ, kwenja nderu hau, you can Kana utilize iria that. ũngĩenda kwenja. Is according to you. Also something, Eh. hena handũ etagwo pressing pressing Eh. wardrobe, ta press wone. Okay. Press gĩcicio kĩu. Ũguo kũhinya ũguo. Eh. Oh, wow, Yes. it's beautiful. It's the European style. Aha. Tukamĩre hena nyuki. Aha. Tugathondeka more spacing, Aha. more storages. O na kũhinga no oni. ũgapress. Aha. Eh, Aha. nĩ ka beauty element ka ĩno Oh, master. okay. Tukĩra na client na more storages, no no ige indo ciaku kũu. Proper more and more Ah, storage. okay, that's beautiful. Yes. Then tũtikĩone rĩrĩ Aha. gũkũ gwake. Eh, This is a beautiful one. Haha nĩ hathaka ni. The washroom and the shower. Ĩĩ. So you see how spacious it is. Ehe. Eh, how twĩna shower ĩtagwo a three-way shower. O hau ũguo. Gaka nĩ ũĩ nĩ gakĩ gaka? I'll give you a story one day. Okay. Tondũ nĩ twanyitana, I'll give you, ũkwĩrĩria, come here. I'll give you, mwĩrori wakwa, gaka nĩ ndaiguire kena maũndũ menako, no ndigũtinda ngĩaria ũhoro kegiĩ. Ĩĩ. Nĩ ũkoĩ? Ũgethamba kisasa. Nĩ options. Wĩna Gethamba atĩa? option, wĩna option, wĩna ĩno na no ũhũthĩre ĩno, Ĩĩ. na is a very spacious one nĩgetha kũringana na customers expectation. Ĩĩ. Haha wĩna nĩ ciraruta wĩra. You can Hand see wash how basin, gĩcicio, nona it's very very well lit. Of course. Eh, na kĩoro gĩaku nĩ very spacious, all white. Gĩkĩ nĩ kĩa master kana? Nĩ kĩa master. Okay, Eh, thank you. Master. Aya, tucoke tuthiĩ tuone bedrooms iria twĩ nacio. Yes. I like even the you can see even the colors, how bright they are. And how high the ceiling is. Uh-huh. Oh, okay. Yes, for proper lighting. Aha. Rĩu kũrĩa twenda gũthiĩ nĩ ya the other two bedrooms. Okay. Kwa girls na boys. Twambĩrĩrie no. Kwa girls. Okay. Eh, This is for girls. This is for girls. Mũndũ amenyaga for the girls because of The color paint. The pink. Nĩguo client augire arenda tũirĩtu twake tũcũcũ twake Okay. tũikarage gũkũ. Aha. Yes. Wow. Na nĩrona rĩu nĩ pink. Na very spacious storages, closets. Tũcĩte wardrobes. Wow. Eh, rĩu guothe guothe, as you can see. Wow, Very it's a nice. beautiful one. Na nĩ ira blend Very na well kĩ? done, Na yes. tiles. Ĩĩ. Eh. Ah, okay. Ona nginya thitima, so we did a proper lighting. Aha. Na gũkũ nĩ mũrakĩona nĩ cira blend in wega. Okay. Dirisha, all that. Also, he ũndũ ũmwe ndenda na nyũmba ĩno, mbica ciao nĩ nene mũno thikũ ici nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũndũ egũkũ mũthenya ndarakia thitima. Yes. Wow, that's very economical. Ĩĩ. Nĩ tũthiĩ for Rĩu boys. ũrĩrĩ waku no ũige haha. Ĩĩ. Nĩ tukiona five. Arũme nĩ njũĩ twethagĩrwo karanda tondũ handũ harĩa hena arũme hatiagaga nduma. Ĩĩ, tũrĩkie kwa boys. Wow. Aha. So nakiona boys, Yes. gĩka blue, a blend na the white that we have. Ĩĩ, na grays tondũ ĩna pattern cia grays. Okay. As usual, big windows. Wide It's the doors. same nayo tuona. Then they have a common common. washroom which is here. Aha. So the same way, a three-way shower. Over there, harĩa rĩ, hetagwo a soap utility area. Ĩtagwo A soap, soap utility. Okay. A soap utility area. Akũiga thabuni. Gisasa, twaikara the modern style rĩu. Gaka nĩ ũramenya no gaka ndũramenya. It's okay, it's okay, it's okay. Yeah, na sink Aha. na washroom yako hau as well blended in with the whites. High ceiling, maũndũ maku nĩ washroom. Thank you. Mwĩroreri wakwa tũguo tũrathiĩ tũgĩgũtaragĩria, this is a very very beautiful house and it's amazing. Ndĩrenda tũgũtware gũkũ igũrũ nĩgetha wone is a flat roof na ĩna kũndũ ũngĩthiĩ gũkũ igũrũ nĩgetha wone ũrĩa gwĩgũthaka. You can see how spacious it is, nginya ũrĩa matawa mekĩrĩtwo ũguo. Na ũguo tũkwĩraga, it is as easy as we explain to you atĩ ũrabatara kũhũra 0729506506, hingũra construction account, na wahingũra construction account wambĩrĩrie thabarĩ ya gwaka gwaku nĩgetha imagine ũyũ tũramwambĩrĩria. Do you know wĩ nĩ aranjĩra atĩ nyũmba ĩno yakĩtwo with how many months? 5 months. 5 months. Kuma August Oh. 2025. Ũguo nĩguo nĩ atĩrĩrĩ, mĩeri 5 rĩ, haha hatirarĩ na nyũmba. Now is a very complete house. Ũkĩo muone ũkatwambate gũkũ igũrũ. So this is a flat roof, accessible, stairs cia nja. Oh, accessible nĩ kuga mũndũ no ame access from Eh, kuma nja. From nja. Okay. Yes. And this is very very economical nĩ andũ arĩa matarĩ na space nene mũno. Koguo ũngĩaka ta ĩno rĩ, wĩna ageni nĩ ũgũkorwo ũkĩmaiga gũkũ. Yes. Wow, this is so Rĩu beautiful. haha Aha. nĩ te flat roof. Aha. No yoe maĩ. Ĩĩ. Nĩ ũrona harĩa drainages. Okay. Yes, na ũngĩenda kũiga pagola, Ĩĩ. you know, kũrĩa Aha. hena shade no wĩkĩre. Mm. With wĩna ageni aku haha nĩ mũgũikara wega na mũcine kanyama. Yes. I would highly recommend andũ arĩa mũkoragwo mwĩna rĩngĩ kĩea gĩa 50 by 100 kana kĩea gĩa 40 by 80 no wake flat roof ĩno because ya accommodation ya ageni arĩa ũkaga na rĩngĩ wage space ya gwaka ageni, ũgakorwo wĩna wĩthondekere kĩharo gĩaku igũrũ wa nyũmba Yes. kũrĩa andũ marĩtũnganaga. No na ũrĩa nĩ design wega. Nĩ design. Na maĩ mothe nĩ mabangĩtwo atĩ nĩ mekuma na mathiĩ na kũu Yes, thĩ. yes. Wĩna ageni aku nĩ ũkorwo haha ũguo na ũmenye wĩ gũkũ nginya wĩ gũkũ nĩ tũgũgwakĩra kĩoro gũkũ igũrũ, nĩ tũgwakĩra facilities icio ciothe, koguo ndũrabatara gũkorwo ona kwĩna gym. nginya gym. Yes. Ona kwĩna mũndũ ũngĩ ndĩronire onake ekĩte swimming pool yake igũrũ, so we can do that for you. It is as easy ũrĩa tũragũtarĩ wĩ hau ndwakĩte no ũkũrwo ndũrenda gwaka. Ĩno nĩ nyũmba ĩngĩ tũimoro Nairobi, tũka gũkũ Nanyuki, gũkũ Ndondo, gwĩtagwo kĩ? Tukuruma. Ate? Turukuma. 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 Ah, Turukuma, nigetha tuke tukuonie nyũmba ĩno yũkĩtwo gũkũ. Where are you? Wĩ Eldoret, wĩ nja ya bũrũri, wĩ kũ kana kũrĩa guothe ũngĩenda, no ũtũhe wĩra. Can you imagine mwene nyũmba ĩno ndakoragwo gũkũ bũrũri-inĩ, no thimũ atũhũrĩire tũgĩũka tũkĩambĩrĩria, na rĩu mĩeri 5 nĩ yathira, mũciĩ wake nĩ ũyũ. Onawe ũngĩenda mwaka ũyũ no ũgĩe na nyũmba, ona angĩkorwo ndũrĩ na care product tũrakũ introduce ĩtagwo buy and build, no ũthiĩ wethe care. Asante. Thank you. Nakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ maũndũ maku mothe mathiĩte na mbere gũkorwo makĩgacĩra, na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Nĩtũcokagia ngatho cia mwanya tondũ wa wendo ũrĩa ũthiĩ na mbere kuona gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Cokagia ngatho cia mwanya. Nĩ wega ngũririkanie atĩ hingo ciothe rĩrĩa ũrathiĩ na mbere gũtũrĩra tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Promito. Promito makoraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Mũndũ wothe ũranjĩra ũrĩa tugaga atĩ itanya ritũ tũkahurũka twatigĩra mũndũ wothe ũratwĩrorera nĩ agĩa na gwake, na njĩra ĩmwe ya kwĩgĩa na gwaku tu nĩ gũthiĩ gwa Promito nĩgetha magũteithĩrĩrie kwĩgĩra na gwaku. Reke ngũtarĩrie korwo nĩ hĩndĩ watũngana na ithuĩ rita rĩa mbere, no wende kũmenya ũrĩa Promito mathiaga na mbere makĩruta wĩra. Promito methaga mũndũ wothe wĩna kĩea na nĩendaga gwaka, mũndũ wothe wĩna kĩea na nĩendaga gwaka agathiĩ gwa Promito akamera endaga gwaka nyũmba ĩhana atĩa. Nyũmba ĩyo mathiĩ kũu magatara na mathabu magatuĩka nyũmba ĩyo ĩngĩhũthĩra mbeca cigana ũna. Twarĩkia gũtara nyũmba yaku ĩngĩhũthĩra mbeca cigana, tũgagwĩtia 30%, nayo 70% tũgakũhe, ũrĩhage oro kahora oro kahora oro kahora. Ũrabatara kũhingũra construction account kũhetũkĩra 0729506506 nĩgetha mũtaratara ũcio wambĩrĩrie. Nĩ tũrĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ twambĩrĩirie especially mwaka ũyũ wa 2026. Kwĩna mũndũ ũngĩ nake wĩ handũ no ndarĩ na kĩana nĩendaga gwaka, endaga ci cierĩ. Promito nĩ marambĩrĩirie product njerũ ĩgwĩtwo buy and build. Buy and build nĩ kuga atĩ we ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera na ĩkorwo ndũrĩ na kĩea, no ũhote gũthiĩ gwetha kĩea handũ na mũiguithanie na mwendia, na mũiguithanie na mwendia mwĩrane mũkũgũra na mbeca cigana ũna, ũcoke ũthiĩ gwa Promito. Wathiĩ gwa Promito mere nĩ nyonete mwendia ũranyenderia kĩea na tũthogoranĩte akanyenderia mbeca cigana ũna, na ndĩrenda gwaka nyũmba ĩhana ũna, mũgataranĩria ciĩ ciothe nyũmba na kĩea. Mwatwaranĩria nyũmba na kĩea rĩ, cingĩkũra ci mbeca cigana ciothe cianyitithanio tũgakwĩra ũrehe 30%, na warehe 30% o ta ũrĩa ũngĩ ũngĩ 70% ũrĩhage oro kahora oro kahora. Koguo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngiuga atĩ ndĩ na gĩtũmi ona kĩrĩkũ ona kĩrĩkũ gĩa kwaga gwaka. Na kĩo tũkwĩraga hingũra construction account 0729506506 nĩgetha wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya kwĩgĩra na mũciĩ, tondũ rĩrĩa wegĩra na gwaku mũciĩ ũmenye mũtaratara waku wa gũkorwo ũgĩkinyia kĩmwe gĩa kĩoneki gĩaku nĩ watuĩka wa gũkorwo ũgĩkinyanĩra. Ĩtĩkĩra gwĩka ũguo na ihenya mũno nĩgetha ũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ nĩgetha twambanĩrie hamwe na twambĩrĩrie thabarĩ ĩmwe ya kũgĩa na mũciĩ. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno, ndakorwo ndamatarĩria ngamera ũhoro wĩgiĩ twĩna buy and build. Buy and build. Ĩĩ. Atĩ tũgakũgũrĩra kĩa na tũgacoka tũgagwakĩra. Ĩĩ. Ũkambĩrĩria na kũhingũra construction account, ũgacagũra nyũmba ĩrĩa ũrenda tũgwakĩre, ũgacoka ũgatuonia kĩa kĩrĩa ũrenda tũkũgũrĩre. Wĩ ũgĩetha 30% ya ciothe ciĩ hamwe. Ĩĩ. Ũguo nĩ ta kuga kĩa kĩgĩkorwo kĩ kĩa mirioni 2, nyũmba ĩkorwo ya mirioni 8, we wethe average ya mirioni 3, ithuĩ tũgwethere mirioni We 7. wĩikarage gwaku. We wĩikarage gwaku, ũrĩhage wĩ gwaku. Rĩu acio tũkinyĩrĩte nginyagia mũndũ ũrĩa ũtararĩ na kĩea. Ũcio nĩ ta mũndũ akamba akahikania agathiĩ honeymoon rĩu arehage rĩu ekĩrĩ ekagĩrĩta. Ĩĩ. No taguo. Ĩĩ. Nyambe ngũrehere ngeithi by the way Eh. cia customer igana ũna. Tũtiakĩanĩrĩire kaũndũ ndeciririe gatiaiguirwo. Ĩĩ. Andũ maiguire twauga kũrĩ andũ tũgwakĩra onakorwo ndũkinyĩtie 30% amwe nĩ tũgwakĩra na 25 20%. Rĩu mũndũ ũmwe nĩ ahũrĩire anjĩra ũcio nĩ niĩ. Karĩ aci. Ĩĩ. Ũcio nĩ niĩ auga niĩ ndigĩtie kĩndũ kĩni. Eh. No nginyagia mũnjakĩre. Ehe. Na rĩu nĩ njũĩ nĩ ũkĩonangĩte manyũmba marĩa tũragĩthiĩ tũkĩheanĩte. Mwaka mwerũ na maũndũ merũ. Mwaka mwerũ na maũndũ merũ na product ĩno njerũ tũrambĩrĩria buy and build nĩ andũ maramĩricivĩte wega. Mũno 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 mũno. Ĩĩ. Na rĩu andũ mathiĩte mamenyete mũtaratara no ũrĩa. Wahingũra onakorwo ti mwaka ũyũ ũtanyĩte gwĩka ũguo, ambĩrĩria na kũhingũra construction account. Maũndũ macio mangĩ namo merehe. Ĩĩ. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtendaga. There is a reason kĩrĩa gĩatũmire andũ arĩa ma categorizire maugire he kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ basic needs na magĩkĩra shelter nĩ ĩmwe ya basic needs. Andũ acio matikũrigwo marigĩtwo nĩ mamenyaga ũrĩa mekaga. Na rĩu tũkauga atĩrĩrĩ tiga gũtũra wendete ũtarĩ na haku, wĩgwatĩre haku. Nĩguo. Alright, akĩra famĩlĩ yaku, akĩra mũciari. Na tondũ rĩmwe mwaka nĩ mũritũ mũno. Ũngĩrwo ũmũthĩ ũcokanĩrĩrie mirioni 5 ciĩ hamwe. Ũgũciruta ona ti ĩmwe. Ĩĩ, kana ona ĩmwe. Mwaka nĩ Na nĩkĩo mũritũ. rĩu atũmĩra ndũhingũre construction account ũcokanagĩrie 30%. Cokanĩrĩrie 30%. Na ndĩmeraga atĩrĩrĩ, andũ aya aingĩ muonaga gũkũ guothe tũgĩaka, na aya mũrona tũgĩkĩra handover, na aya mũrona nginyagia nĩ hĩndĩ twĩ site-inĩ kwao, ngurubu nene ndĩokire na 30% ĩ hamwe. Ngurubu nene yambĩrĩirie kũhingũra construction account, ĩkĩambĩrĩria gũkinyũkia. Ndĩrakũheire karũgano ka niĩ mwenyewe, Ĩĩ. my own Na house. andũ nĩ matuĩkire very inspired mũno, ndĩronire andũ makiuga that was so inspiring. It was a very good story. My own house ndakwĩra ũguo. Ũguo rĩ nĩ njũĩ nĩ ũndũ wakaga tondũ rĩmwe ũkĩrwo ũndũ wa ũkĩrwo ũndũ wa mũndũ ũgereirie ũguo rĩ, you know exactly atĩ onawe no wĩkore ta hau. So rĩu rĩ nĩ tuge atĩrĩrĩ, ta rĩu reke ngwĩre, nĩ ũkuona mũndũ wĩna famĩlĩ wĩna mĩaka 27, 28, 29, mũndũ wĩna famĩlĩ, mũndũ ũtareciria gwaka na ndagĩte na meciria nĩ atĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩaka na ndarĩ na construction account kwa Promito, mũndũ ũcio agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya ũrĩa gũtwarwo njera. Tondũ rĩu mahinda nĩ mathirire. Let me tell you, mwaka nĩ mũritũ mũno. It's not as easy as it looks. Na andũ arĩa makĩte magĩrĩirwo gũkorwo magĩcokerio ngatho mũno tondũ nĩ kwĩnyerekia kũnene mũno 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 mũno. Mũndũ wĩna mĩaka kuma 27, 28 na wĩna family nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩambĩrĩria kũgĩa na idea, ngaka atĩa, ngagĩa hakwa atĩa. Ĩĩ. Rĩmwe ĩamwe ta ithuĩ twambire wamba kũgĩra mũciari wambe mũkinyie harĩa ũrĩ. Okay, tũrauga atĩrĩrĩ, fine, to nginyagia atĩ ũkĩrũmĩrĩra ndĩakagwo ta wakini, no tũrauga atĩrĩrĩ nĩ tũũndũ tũrĩa wĩyũragia kaĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ karĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ ndĩrenda No niĩ nĩ kũ-achieve. ndĩ believe nyona ũngĩkinyia mĩaka 40 ũtakĩte wĩ ũgũthe 40 Ĩĩ. na ndwakĩte Ĩĩ. no Ngai agũteithirie kana Promito wakũiguĩre tha tondũ menya wĩna 40 rĩ ciana nĩ ciambia gũthiĩ thukuru Ĩĩ. nĩ hĩndĩ wambia kũmatwara mathukuru very expensive na kĩ na kĩ ũguo na matikorwo me cheap Ĩĩ. ũrokorwo nĩ ũciarangĩte ta niĩ Ĩĩ. ũyũ ũngĩ ta rĩu nĩ ũndũ kwanja Mburecu na ũrithio othe maimanĩte ũguo thutha Ĩĩ. ũkĩrĩhĩra wĩ form 1 no Na iria ingĩ tũtoĩ. Ĩĩ rĩu rĩ Ta kangĩ tũreragwo harĩ karitũ. Rĩu ũgĩkorwo wĩna ciana icio ciothe cirĩ ithatũ By then thukuru, nĩ ũkũhũma. Nĩ ũkũhũma. Nĩ ũkũhũma. Na ũmenyage gĩthomo especially gũkũ bũrũri-inĩ, it's so expensive na nĩ kũndũ guothe. One of my relatives rĩ, nĩ arĩa maheirwo golden handshake. He nyamũ yetagwo golden handshake yaheanagwo hĩndĩ ya Moi, yarehetwo nĩ mũndũ wetagwo Dr. Like. Kũrĩ andũ maheirwo golden handshake tondũ thirikari ĩkiuga ndĩngĩhota kũrĩ kwandĩka andũ acio othe, so ĩgakũhe ka golden handshake we ũkeherera wĩra-inĩ. Na kũrĩ andũ aingĩ mũno matigire wĩra-inĩ. One of my relatives nĩ ũmwe wa arĩa maheirwo golden handshake. Mbeca iria we aheirwo, akĩgũra kamũgũnda na agĩaka. That is the only major thing ahotire ku-achieve ũtũũro-inĩ wake na wothe. Wĩra wake kũu andĩkĩtwo gwa thirikari aririkanaga kaũndũ karĩa ahotire ku-achieve. Thutha ũcio rĩ, reke ithomo ciambĩrĩrie kũmũhanyũkia, ciana ciumanĩte thutha ũguo ũroiga, nĩũĩ ndangĩahotire Ndũngĩhota. gwĩka ũndũ ũngĩ thutha ũcio. Ndũngĩhota tondũ rĩu mwana ũcio rĩrĩa athire nginya university ĩrĩa athiĩ nĩ very expensive rĩ, 300,000, ngiri na ũmenye semester nĩ 3 months. Na ndũgecirie ngiri gũcokanĩria 300,000 thutha wa mĩeri 3 tarĩ ũndũ mũhũthũ. Ti ũndũ mũhũthũ. Ĩ ũngĩkorwo wĩna ciana igĩrĩ. Ndũngĩka ũguo gĩakaga. Ndũngĩka ũguo gĩakaga. Rĩu ũrahota gwĩka ũndũ rĩ, ĩka. Ĩka. O rĩu ũrahota ũndũ ũrĩa, in fact, ona na ithuĩ ti kĩrĩkanĩro gĩkorwo kiugĩte atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũkuona wa gwĩka, wĩke na ũwĩke na ihenya. Whatever your hands finds to do, do it and do it very fast. Very fast. Rĩu rĩ, na nĩguo tũrakwĩra oro ũguo mũtaratara no take advantage of this, na tũrakwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ sande tũrakwĩrire no korwo nĩ reason ĩrĩa Ngai atũreheire haha ũgĩe na mũciĩ, ũtuonage oro haha tondũ nĩ kwĩna channel nyingĩ ũngĩona, but it's not by coincidence atĩ wĩ haha ũgĩtũthikĩria ũhoro wĩgiĩ mĩako na twakũhe ũhoro wĩgiĩ mĩaka, ona ningĩ ũgakĩona ona ũrĩa Ngai arehire family yothe ya Wakaritũ, no korwo nĩ ũratwanĩte hamwe nao, kitunguu gĩkaingĩra mchanga gĩkoima, na macio mothe magokorwo macenjetie. So nĩ wega kuonaga Ngai maũndũ-inĩ me mothe. That's for sure. Na maũndũ mothe magakĩgacĩra. Otherwise ũhana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru ona hanini, no tũragĩakĩra andũ, no ũkĩmũrehera ngeithi nyingĩ mũno cia andũ a kũrĩa kwa Promito, na ũkĩmũra tũragĩthiĩ nĩ gwĩka na handover, nĩ tũrarĩkĩrĩirie Konza completely, na ene nĩ magathiĩ magũkorwo nĩ maramũkĩra rĩu nyũmba ciao cia kũrĩa Konza, na rĩu twĩ tũraingĩra phase 2 ya Konza. Ona ndĩrakĩrĩ kũrĩa na nyuki tũtirarĩ nawe. Na mũiki ũngĩ wĩtagwo twarĩ na Wini. Ĩĩ. No okage tabarĩra. Ndĩ kĩũmbe kĩo ndĩrakĩmuona ngĩ ũguo nginya ndĩramuonia nginya kũu bedroom, ngamuonia mashawa. It was nice. Wini nĩ account manager, nĩ interior designer. Athomeire wĩra wa interior designer na nĩ account manager wa kũrĩa kwa Promito. Nĩwe mũrarĩ nake? Twarĩ nake. No wende mũceranga? No wende agokaga ũguo. Akuonia manyũmba. Akanjoria manyũmba. Ĩĩ. Okay. It was nice, na nyũmba ĩyo nĩ njega, nĩ nyũmba nĩ njĩra ĩmwe ya kuonia mwĩrori atĩrĩrĩ tũtiĩkaga o Nairobi, kũndũ guothe, kũndũ guothe kũrĩa ũngĩenda tũgwakĩre. Ke ngwĩre nĩ Tũgũgwakĩra. mũndũ ũngĩ ũronire nyũmba ũyũ, ũrĩa nake aranjĩrire nĩ nyendaga ũkaigua anga rĩrĩ rĩmwe ũkaigua tũ feedback, ta thikĩrĩria ũrĩa mũndũ ũngĩ aranjĩrire. Ona mũtumia ũcio rĩ, nĩ aranjokeirie ngatho mũno nĩ gũthiĩ kuona nyũmba yake. O nĩ aramenyire. Ndirĩciragia gũthiĩ kũmũcerera no ũkorwo wĩ ũndũ mũnene. Nĩ aranyandĩkĩire. Anjĩra, "Thank you for visiting my house." Oh, harĩ ũmwe ũtũraga ũrĩtie, kaĩ mũtonaga yakwa, mũtirĩ moka gwakwa monania Nĩ yakwa. tũrĩũka. Ehe. Anjĩrie atĩ Hi, Madam Virginia, how are you? This is Jimmy. Ke ngwĩre ũrĩa aranjĩrire, ngwendaga gũthakĩra mũthako wake. Jimmy, kũhana atĩa na Virginia? Thengiũ nĩ kũnjĩta ndagwethire ndakwaga ndahũrĩire Ngina. Rĩu ndĩ serious mũnjakĩre. Ndĩronire mũrakĩire my friend kũrĩa Nanyuki, although ndionete nyũmba yake na ndĩraigua nĩ ndandĩku na nĩ ndatũmire my friend ũgwĩtwo Sara kũrĩ we na mũkĩaria na ngwĩciria nĩ mũkũmwakĩra. Rĩu ndĩ serious tondũ ndĩraigua construction account, ambĩrĩria rũgendo, to nginyagia ũkorwo nĩ mwaka ũyũ ũraka, no rũgendo rũnene rwambagĩrĩria na ikinya rĩmwe. Rĩu wona wahingũra rĩ, we wĩna kĩea rĩ, reke tũthiĩ tũkonage You're kĩea right, you're gĩaku. right. Ĩĩ. He mũndũ wani hostire kũrĩa gwĩtagwo Republic of Ireland, na nĩ anjĩrire ngũgeithie mũno, na nĩ arokire wabici aranja rĩu niĩ nĩ ndĩrenda mũnjakĩre, ndĩrenda mũnjakĩre nyũmba ici Igĩrĩ. Yakwa, na nĩtũrambĩrĩ tũramũheire, tũramwĩra tũkwenda kwamba gũtũma ĩngĩ tũraka tĩyo ũtũrente, tondũ arenda nyũmba ĩmwe ĩkorwo ya ageni na ĩyo ĩngĩ ĩkorwo yake rĩrĩa okĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩĩ, tũramũtwara gwĩ one of our houses, tũramwĩra reke tũgũtũme handũ wone mũndũ nake tũrakĩra ta ũguo, tondũ kũrĩa makoragwo maraka nĩ kũndũ gated, nĩ kũndũ regulated. Actually that's the word, nĩ kũndũ regulated, ndũngĩgĩaka o kĩrĩa weciria. Ĩĩ. So onawe noguo ona take advantage of the season na wambĩrĩrie mwako nĩgetha at least maũndũ mothe magĩkorwo makĩrĩ mega. He mũndũ ũtoĩ hihi Promito rĩu? Ti anake aingĩ njũĩ. Andũ moĩ Promito. He mũndũ ũtoĩ ũrĩa twĩkaga? Ngwĩciria nĩ ũroria ka hena mũndũ itoĩ. Oh, hihi. Ĩĩ. No anake ndimoĩ, niĩ airĩtu nĩo njũĩ, tondũ nĩ njũĩ Endira, nĩ njũĩ Tasha, nĩ njũĩ Winnie, na Liz. Aingĩ mũno. Na rĩu na nĩ ngĩũĩ rĩrĩ, nĩ ngĩũĩ mũndũ ũgwĩtwo Jose. Nĩ ngwĩciria kwĩ mũndũ ũtoĩ Promito gwakinya nĩ kũmenya kambuni. Na no tũgũthiĩ na mbere na kũmaririkania, nĩ njũĩ nĩ makoretwo makĩona wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta. Rĩu rĩ, andũ nĩ matuĩkire inspired mũno na rũgano rwa Sunday, makĩona ũhoro wĩgiĩ wa Karitũ, na tũkĩona lesson nene mũno atĩ nĩ wega gũkorwo wĩ very loyal. Na andũ makiuga wa Karitũ nĩ arĩ na gĩtũmi gĩa kwaga gũthiĩ kwaga kuona Wairimũ, and people have different reactions, na makiuga nĩ mekwenda ũndũ ona kona noguo, na makĩra na hĩndĩ ĩrĩa we wĩna hinya rĩ, ndũkone ta hĩndĩ ĩmwe maũndũ matagacenjia. That what happened. Ĩĩ. Andũ makĩgĩa na mawoni ngũrani. Mawoni ngũrani, tondũ rĩu menye nĩ atĩrĩrĩ, nake rĩu menye rĩu nake Wairimũ hĩndĩ ateng'eragia mamu wao. Ĩĩ, ona kwĩ hĩndĩ amwĩrire we ndekwenda kũgio. Ndekwenda kũgio. Na taitũ ndekũneana. Ndekũneana. Rĩu gũkĩra atĩ he hĩndĩ kinya mũteng'erio agatuĩka mũteng'eria. Mũteng'erania agatuĩka nĩwe mũteng'erio. Ĩĩ. Nĩma nĩ ndĩraririkana rũgano rũu ruothe, na nĩ tũgĩthiĩte nginyagia kũrĩa Eldoret, na tũgathiĩ gwetha Wairimũ nĩgetha at least mamu wao akĩiganĩre na ũhoro wĩgiĩ wa taitũ ya mũciĩ ũcio, nginyagia tũgĩkinya handũ tũkĩoya moko, tũkĩoya ũcio nĩ wakinya hau nĩ yarema, rekei tũgerie Reke tũgerie njĩra ĩngĩ. Gwethera wa Karitũ taitũ ĩyo tũtegũtindanĩra. Wa Karitũ niĩ ndarũthĩrĩria rĩ, ndonaga he njĩra igĩrĩ. Wa mbere, arĩ na kĩhoto kĩa ũguo augaga, tondũ mũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ royo kũrĩ we rĩ, nĩ Frasier. Onokorwo ti mwana wake. Onakorwo ti mwana wake, nĩ mwana wa mũiruwe, no Frasier nĩwe ũkoretwo arĩ very loyal na no ũmũtungataga ona ithuĩ tũtarĩ twaingĩra mũciĩ ũcio. Twakorire Frasier. Frasier no amũtungataga na no ũkoretwo amũrorete. Na rĩu wa Karitũ akaruthĩrĩria akauga atĩrĩrĩ, we ndangĩka magongona merĩ, igongona kwa ihinda rĩrĩ Ndĩna nĩ Frasier. Rĩa kairĩtu ka Frasier kau kena igo rĩna ũhiki, na akauga meciria make mothe na hinya wake wĩ hau. Wĩ hau. Gũkũ kũngĩ rĩ, akiuga we rĩ, ndekirwo wega nĩ Wairimũ. Arĩ na thitango igĩrĩ kwĩ Wairimũ. Thitango ya mbere rĩ, yarĩ atĩ Wairimũ nĩ atwarire rũracio gwa tata Gathoni. Ĩrĩa atwarire na akĩmũrũga. Which was ũcio ta rĩu nawe ũngĩigua atĩ mwana waku atĩ nĩ atwara rũracio kũndũ kũngĩ rĩ, na aratwara nĩ tondũ we wĩ nĩ atwaraga ũguo nĩ tondũ mamu wao ena thĩna, na rĩngĩ ageni ake matingĩendire kwao. No ndarũthĩrĩria rĩ, hihi Wairimũ rĩ, ndorĩte mũno na ũrĩa mũndũ akĩgeragia kũhumbĩra mbica ya kwao. Njaga ya kwao. Njaga ya kwao, tondũ rĩu agĩciria atĩrĩrĩ, mamu wao hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa arĩ mũrwaru, no agacoka ageciria atĩrĩ, ingĩkĩmũtwara gwa tata Gathoni rĩ, at least ũyũ akĩmitia andũ aitũ rĩ, na gũkĩmenyeke ndĩ moko-inĩ ma ng'ania rĩ, ndiũrĩte mũno ĩ. No nĩ gũtuĩka anga nĩ macokire makĩgerera kwa wa Karitũ mũthenya ũyũ ũngĩ, makĩmũgeithia. Na ageni kũhetũka. Although ndaiguire mũthuri wa Wairimũ akiuga atĩrĩrĩ, we aratũrĩte oĩ tata Gathoni nĩwe nĩwe nyina wa, tondũ ũcio nĩguo onirio, araco amenyire thutha mũno atĩ ti ũcio. Ningĩ ona rĩtwa rĩrĩa ahetwo rĩ, ahetwo Waithĩra, ahetwo Waithĩra, no ithuĩ tũramwĩta Wairimũ. Ĩĩ. Ĩĩ, kana ndwaiguire kau? Ndaiguire nĩgatukanaga kidogo. Totani. Nĩ ũrĩ wathiĩ kwa ũigua ũretagwo. Ehe. Ĩĩ, rĩu rĩ, hihi mũndũ no akĩmĩrore na njĩra itiganĩte, no harĩ na ũrutani mũnene mũno. Harĩ na gĩthomo kĩnene mũno. Mũrata ũmwe witũ na nĩ wa tabarĩra ĩno mũno aranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩwona maũndũ, nĩwona maũndũ ũrĩa mathiĩ. Anyway, rĩu ũrĩa itagĩkwĩrĩte nĩ atĩrĩrĩ, by sheer coincidence, by sheer coincidence, Ũguo tu kĩũndũ kĩa Ngai we. Niĩ ngiuma wabici rĩ, niĩ ndĩkũhũrĩrwo thimũ. Ndathikĩrĩria thimũ rĩ, ngĩigua nĩ ndathiĩ gũthikĩrĩria ũguo, ngĩigua mũndũ anjĩra nĩ Wairimũ. Ngĩmũria Wairimũ. No menye thimũ yaku atũrĩte amburokete. Ĩĩ, ahũrĩra na thimũ ĩngĩ ona ti ĩrĩa njũĩ. Ngĩigua nĩ Wairimũ. Ngĩthikĩrĩria ngĩigua hala. Ngĩmũria Wairimũ, ĩ ũtũraga kũ? Rĩu ona ndikwenda kwamba gũthondeka, nĩ ndĩraiguĩte nĩ mũrwaru. We akĩambia akĩnjĩre, akĩnjĩra ndamũria Wairimũ ũrĩkũ, akĩnjĩra nĩ your sister. Nĩ your sister. Nĩ your sister. Ĩĩ, ũkĩmũria sister ũrĩkũ? Ĩĩ, akĩnjĩra ĩ wa Karitũ. Ai, Oh. Ĩĩ, ngĩmũria Wairimũ karĩ ĩ ũtũraga kũ? Akĩnjĩra nĩ ndarwarire. Ngĩmũria wĩkũ? Akĩnjĩra ndĩ Kenyatta Referral ĩ, nĩkuo ndokire, ngoretwo gũkũ. Ngĩmũria kuma rĩ? Rĩu ndĩrakũhe ũhoro wa last week. Twauma tabarĩra-inĩ rĩ, rĩu thimũ ĩgĩũka. Akĩnjĩra kuma last, last akĩnjĩra December yothe akoretwo thibitarĩ, na rĩu na January akoretwo thibitarĩ. Ngĩmũria kũrĩa ũtoka, akĩnjĩra ĩhĩ nĩ ndagĩthĩnjirwo na nyondo ĩrĩa ĩngĩ, ũguo ũguo, akĩndarangĩria we ũrĩa akoretwo, na agĩkĩigua nĩ agĩkoretwo arĩ mũrwaru. Akĩnjĩra nĩ ndĩrenda ũke ũnyone. O nĩ akũ request ũkamuone. Ĩĩ, akĩnjĩra ngwenda ũmenye ũguo na ũgĩũke ũnyone. Ngĩmwĩra nĩ ngũkĩbanga. Ngĩmenya ona nĩwe ngũhũrĩra thimũ ĩ, ngwĩre Wairimũ rĩ, Nĩaiga tũkamuone. Anjĩra tũkamuone, ndaraigua wega. Tũgĩthiĩ tũkĩmuone. Mũndũ arĩ mũrwaru rĩ. Hai, mũndũ ũngĩmũtinda ũkĩmũcirithia. Nĩ tũgũthiĩ kũmuona. Rĩu ndio hau ngĩkire ndĩ nyiki, rĩu ngĩririkana no ũrĩa wa Karitũ nake aratwĩrĩte hĩndĩ ĩyo kwarĩ ta iyo. Ngĩkĩririkana nake wa Karitũ ũrĩa tũratigĩrĩire eyũmĩtie kwĩrwo. Koiga niĩ ndĩ gwa Furacia, ndĩ gwa Furacia, ndĩ gwa Furacia. No ngĩkĩona he kĩhoto tũgĩthiĩ. Nĩkĩo rĩu ndakũhũrĩire ngĩkwĩra nĩ tũthiĩ. Tũthiĩ tũkamuone. Tũthiĩ tũkamuone. Ningĩ ona kwĩgaga atĩrĩrĩ, ndũkanarĩhe ũru na ũru. We rĩ gũtirĩ difference warehe. Ũru rĩu we thiĩ wĩke wega. We tigana na ũcio, we thiĩ wĩke wega tondũ we mũtugo waku nĩ gwĩka wega. Ĩĩ. Kana ndwĩkaga wega. Kana tiguo mũtugo waku. Ciĩko cia tha. Ũndũ nĩ maingĩ. Hena karwĩmbo kainagwo atĩrĩrĩ, na nĩ kambici, ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega. Etagwo Phyllis Mbuthia. Mũheani, mũtugani. Raya andũ marĩkũ meragwo mũndũ ũrĩa ũĩ gwĩka wega nĩ athiĩ na mbere na gwĩka wega. Andũ makamenya ũrĩa ũrauga na rwĩmbo. Kũrĩ andũ makamĩnyita ũrĩa ũrauga o rũciũ. Nĩ ũgũthiĩ. Rĩu rĩ, ehe. Rĩu rĩ. Niĩ ona rĩrĩa wahũrire thimũ ũkĩnjĩra ũhoro ũcio rĩ, it sound like it was a joke. Tondũ ngĩririkana rĩrĩ, Wairimũ nĩ atũpaintĩte like we are bad guys. Ta tũroka kũingĩra gatagatĩ kao na mamu wao. No Ĩĩ, menya nĩ ngwenda rĩrĩ mwĩroreri one tũgĩthiĩ gũcerera mũndũ gwĩtwo Wairimũ, na tũragĩire na ihinda rĩega mũno. No agĩe na mweke ũcio nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ, what next? From there. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩgetha ũke gũkũ nĩ thĩna ũrĩkũ tondũ ndĩre imagine kũrĩa nĩ wathondeketwo ũkagĩra rĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ watũmire rĩu ũke gũkũ? Rĩu gũkũ ĩ, ndokire nĩ gũturwo nĩ nda na kũhinyĩrĩrĩka mũno. Ndaturagwo nĩ nda. Rĩu ndaturwo nĩ nda rĩ, rĩu wacira rĩ, akĩnjĩra ndehe gũkũ tondũ gũkũ nĩ ngomete rĩngĩ. Oh, okay. Nĩwona? Wacira rĩu nĩguo andehire gũkũ. Rĩu andehe gũkũ ĩ, gũtiguo rĩu ndagĩũkire rĩu ngĩhũrwo mbica rĩu ĩyo ya nda. Rĩu ĩyo ĩronanirie kwĩna wũimbo wĩ gũkũ kĩanda. Rĩu nĩkĩo gĩendereete ũguo. Okay. Rĩu mbirũ nĩ mbeca cigana? Ona ndimenyete. Nĩ wacira wĩna riboti? Ĩĩ, wacira mũnene wene. Okay. Na rĩu ndagĩtarĩ nĩ akũhete rũtha? Ĩĩ, ndagĩtarĩ nĩ ahete rũtha. Tondũ augire rĩu nyambe thiĩ ndĩe biũ, nĩgetha rĩu njũke ndutwo. Mũkũrũ nĩ mwĩrĩgĩte kwaria? Aca. Okay. Ona nditũragia thimũ. Ĩĩ. Tahũrĩra ũrĩa, tahũrĩra wa Karitũ ageithie Wairimũ hanini tũtanamaigua makĩgeithania. Okay. No nĩ amenyire wĩ gũkũ. No we wethikĩrĩria ũraigua ta mwĩrĩ? Mwĩrĩ? Mwĩrĩ nĩ mwega tondũ rĩu rĩ, ũrĩa ndĩraigua gĩthũri gĩkĩ rĩ, rĩu ndiraigua. Ĩĩ. Okay. Na kuma ĩno yarengwo rĩu ruo ruo nĩ rũthirĩte? Ruo rwa nyondo rwa mwena ũyũ rĩ, ona hĩndĩ ĩyo ndĩrahũragwo mbica ndiahũragwo nĩ ũndũ wa mwena ũyũ, ndĩrahũragwo nĩ ũndũ wa mwena ũyũ. Ĩrĩa yarengetwo mbere? Ĩĩ. Ona side ĩno noyo nemagwo nĩ gũkoma nayo. Rĩu koguo ĩno njerũ ndĩrĩ na thĩna. Ĩĩ. O ũguo nĩ njega biũ. Ĩĩ, mwena ũrĩa wĩna thĩna nĩ ũyũ. Rĩu nĩguo ndĩrathiĩ. Mwana wa Karitũ. Ndĩrerwo rĩu thĩna. Haya, Jimmy. Ĩĩ, ũhoro waku wa Karitũ kũhana atĩa? Nĩ ũrageithio nĩ haha nĩ Wairimũ. Nĩ Wairimũ. Haya, Mũgeithie. aria nake haha. Halo. Ũhana atĩa? Hatirĩ na ũru. Mwĩrĩ no mwega. Nani ndirathiĩ ngĩkũhoyagĩra mwana witũ. Ĩĩ, nĩguo wega. Ndirathiĩ ngĩkũhoyagĩra. Ĩĩ. Na rĩu nake Wanjirũ, ithe Wanjirũ wa Gathogo ndaragĩũkĩte gũkuona. Ĩ? Wanjirũ wa Gathogo ũrĩa mwarĩ nake kũrĩa Kaingĩra rĩ. Ĩ. Ithe ndarokĩte gũkuona. Cirũ wa Maina. Wanjirũ wa Gathogo. Ũcio nĩ ũrĩkũ? Ũrĩa mokĩte nake ũrĩa warĩraga ngĩracia. Oh, nĩ Cirũ wa Maina. Ah. Oh, ĩĩ. Ona Waithera matiokĩte gũkuona. Ĩĩ, ona Wanjikũ. Rĩu nĩ ũrahota kũrĩa? Ĩĩ. Rĩu nĩ ũrahota gwĩtwara kahinda? Ĩĩ. Nĩ Ngai mwega. Hoete mũno Wairimũ ma. Ĩĩ. Ĩĩ. Na rĩu we rĩ, Ĩĩ. mũthuri rĩ, Ĩĩ. ithe wa Cira rĩ, Ĩĩ. weciria ũcoke kũrĩ we nĩ arutĩte wĩra mũnene mwana witũ. Ĩĩ. Ĩ ũtigane na maũndũ maingĩ tondũ andũ matigagĩkĩonage ta wakĩmena mũrataguo ũrĩa wakuhire. Ĩĩ. Hau nĩ hega. Ti ũru. Niĩ ndirĩ na ũru na nĩ ndagĩkena rĩu naniĩ ndaigua ndakena. Ĩĩ. Andũ aya akwa anga nĩ marokĩte gũkuona. Ĩĩ, othe. Nĩ ndĩramatũmĩte. Marokĩte othe nginya airĩtu. Atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũyũ ũkawoni nĩ okĩte gũkuona. Ĩĩ, nĩ tũkĩrĩ nake. Oh, nĩ wega mũno, Ngai nĩ mwega. Ĩĩ. Ona niĩ ngoretwo ndĩ na homa nĩ nyuma kũmeria ndawa kũrĩ wa Kĩmari. Ĩĩ. Ĩ gũtirĩ mbara. Ona Wanjikũ nĩ okĩte gũkuona na Waithĩra. Othe. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ndakena Wairimũ ũraria thayũ. Ona nĩ ndakena. Ngai agwĩke wega. Ameni. Haya, nĩ ũguo wa Karitũ. Ĩĩ. Nĩ tũkwaria. Ĩĩ. Tondũ akĩigua mũndũ nĩ mwega na no araigua wega ũgĩtigwo nĩ ihoru. Ĩni, atĩrĩrĩ we. Ĩĩ. No ũrakĩririkana ũhoro wa Wambũi na maũndũ no marathiĩ mathiĩte. Reke twambe tũndire ũhoro wa Wairimũ wa mũrimũ nĩ tũgwĩciria ũhoro wa ũhiki. Oh. Ĩĩ, tũtigakĩnyitithania maũndũ. Rĩu ũrĩikaraga ũkĩroraga karendo tondũ mathaa nĩ mathiangu. Ĩĩ, tũtikambe kũnyitithania maũndũ, reke twambe twĩcirie ũhoro wa Wairimũ aigue wega. Na niĩ ndiakĩigua ndacokwo nĩ thayũ ndĩ ta mũciari. Haya, sasa. Ĩĩ, rĩu mũraria thayũ, Ngai amwĩke wega ona inyuĩ no kũmũririkanaga kĩroko. Thank you mũno. Ĩĩ. Asante. Ndiagĩkena mũno. Haya. So thank you. Rĩu rĩ, tũngĩkũhe kĩndũ rĩ, no ndũngĩhota kũiga gũkũ. Tũrehe Wacira. Nĩ tũkĩaria na Wacira tũmenye nĩ atĩa. Na twarie na ithe Wacira nĩgetha mbirũ tũkĩmenye kana kũrĩ ũndũ. Tũhoe tũthiĩ. Tũhoe. Mwathani, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa mweke ũcio watũhe gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa kũreka tũkinye thĩinĩ wa rumu ĩno Mwathani, kũrĩa Mwathani ũrehete ndungata ici ciaku Mwathani nĩgetha ũcimenyerere na ũcithondeke nĩgetha mahone Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya Mwathani tondũ ũrĩa ũmaigĩte muoyo na ũkareka wega waku Mwathani ũkinyanĩre. Twatĩa na twagoca rĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ we nĩwe ũtũmĩte maũndũ maya mothe makinyanĩre. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ andũ arĩa othe me thĩinĩ wa wandi ĩno Mwathani, arĩa ũhete ũrehete nĩ tondũ wa itũmi ngũrani ngũrani, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũmendete na nĩ ũrameciria meciria ma thayũ, na maũndũ mothe mahanĩkaga kwa wega nĩ tondũ andũ arĩa mehokete Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũmarehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũtũrete hamwe nao. Twakwĩra nĩ wega Mwathani tondũ ũkoretwo ũkĩmamenyereire, tũtikwenda kũnoga nĩ gũkwĩra nĩ wega, amũkĩra ngumo, riri, ngatho na gĩtĩo nĩ ciaku Mwathani. Rĩu nĩ tũkwenda kũmaiga moko-inĩ maku nĩgetha wĩtĩkĩre kũmaririkana oro mũndũ na rita rĩaku Mwathani. We wĩtagwo Jehova Rafa tondũ nĩ ũhonanagia, tũkwenda kũmaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmahonie, nĩgetha ũmacerere, nĩgetha ngoro yaku Mwathani ngoro ciao ituĩke cia kũhona, na ũhutie mĩĩrĩ yaku Mwathani ĩrĩa marwarĩte. Maandĩko maku matwĩraga atĩ we nĩ ũhotaga maũndũ mothe, na gũtirĩ mũrimũ kana kĩndũ o na kĩrĩkũ ũngĩremwo nĩ gwĩka. Twagoca na twatĩa rĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ Ngai Ithe witũ nĩ ũkũruta wĩra ũyũ na nĩ ũkũmahonia oro mũndũ na rita rĩake Mwathani, na wĩtĩkĩre kũmaririkana na njĩra ya mwanya. Tũkwenda kũhoera famĩlĩ ciao, Mwathani ũtuĩke kũmaririkana me kũrĩa marĩ, Mwathani ũmahutie, Mwathani ũmeke wega, ũmatũmĩre ũteithio kuma matu-inĩ, na ũreke mĩrango yaku Mwathani ĩtuĩke ya kũhingũka, tondũ we no ũhote gwĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani ũrũgame hamwe nao, ũmarathime, na mbiru ciao Mwathani wĩtĩkĩre gũcioya, nĩgetha Ngai ũmahingũre mĩrango ĩrĩa matangĩhingũrwo nĩ mũndũ, tondũ wĩna hinya wa gwĩka ũguo. No makĩria ya macio mothe nĩ tũkwenda gũgwĩtĩkia atĩ nĩ ũkũmacerera ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, no mũndũ no ũkũmũhutia na wega waku Mwathani, ũmũhonie kũringana na wendi waku, tondũ we no ũhote gwĩka ũguo. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũkũmacerera na icera rĩa magegania, naguo wega waku nĩ ũkũmakinyĩra nĩ tondũ wĩna hinya Mwathani. Twahoya Mwathani woe wandi ĩno na iria ingĩ Mwathani cirigicĩirie gũkũ Mwathani, nĩgetha wega waku na ũtugi waku ũtuĩke wa kũmakinyĩra, na tũkĩigua Ngai nĩ ũmacereire na njĩra ya magegania, no tũgatĩa na tũgoce rĩtwa rĩaku itheru na tuge wĩ mwĩhokeku. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Ona Wairimũ tũkwenda kũmũiga moko-inĩ maku, Ngai Ithe witũ ũgĩthiĩ na mbere na kũmũhonia, Ngai Ithe witũ ũgĩthiĩ na mbere na kũmũririkana, wega waku na ũtugi waku ũtuĩke wa kũmũcerera. Na Mwathani tũngĩkaigua nĩ aimĩte thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno, nĩ ũmũrathimĩte na nĩ ũmũhonetie, na mandagĩtarĩ maramathondeka tũkamaiga moko-inĩ maku, no tũgatĩa na tũgoce rĩtwa rĩaku. Twamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmarathime, twamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmaririkane, twamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũikare ũkĩmaceragĩra, na weka ũguo, ngumo, riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Na nĩ wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ wa Mũrũguo Jesu Kristo twamatiga moko-inĩ maku. Amen and amen. Thank you very much. Thank you mũno. Rĩu kĩrĩa twĩirio na inyuothe mũkĩhone wega. Mupone. Mũigue wega na ihenya. Na Mungu ako pamoja na nyinyi. Asante sana. Kĩrĩa tũirio twaku wega na ũkĩgĩe na hinya nĩ tũgũikara tũgĩkũrora na twaranĩrie na wacira. Ĩĩ. Ndingĩkĩra. O rĩngĩ. Gũkũ kwĩna gũkũ. Haya, thank you mũno. Asante. Ah, okay. Rĩu rĩ, Ĩĩ. what next? Rĩu rĩ, mũndũ arĩ kũrwara rĩ, ndũngĩmũtiganĩria. Ndũngĩmũtiganĩria. Maũndũ manaku, reke ngwĩre niĩ rũgano rũrũ rwa Wakaritũ na rwa Wairimũ rũthomithagia atĩa. Niĩ ona nyonaga tarĩ guo Ngai andiraga na ithuĩ. Ĩĩ. Rĩmwe ũgaikia moko, rĩrĩa rĩngĩ ũkauga ndũrĩ ũndũ ũkwenda. Ndikwenda ũhoro wa Ngai, Ĩĩ, kanitha gũtirĩ ĩĩ. Ngai. Kũrĩ kũrĩ mũndũ wariganĩirwo nĩ andũ arĩa mamũnyitĩrĩire. Ĩ nĩ kũrĩ andũ mariganĩirwo nĩ andũ arĩa mamanyitĩrĩire mũno. Nĩguo nĩguo nĩ Ona ingĩ. iguaga andũ arĩa mamũnyitĩrĩire makiuga mũndũ ũcio twatũraga nake na rĩu ndoyaga thimũ yakwa. Ta rĩu niĩ kwĩ mũndũ wendaga gĩtĩ kĩa ngavana na arĩ mũrata wakwa mũno na nĩ ahũragĩra mũno. Ahũragĩra akahũra, ndugu yangu Jimmy kuja tu. Endaga mũkaria ũkamũ encourage. Aca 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 tũtiakĩmũcapotaga ũguo akĩona gĩtĩ nĩ onire gĩtĩ. Ta maka ndoyaga thimũ ciakwa. Ndoyaga thimũ ciakwa. Nake nyonaga ateng'eretio nĩ maũndũ. Nĩateng'erio. Ngamwĩrorera o hanene. Ũkamwĩrorera o we ndagĩtindĩkane nabo. Nĩwe we. Ĩĩ. We. Aikaraga ũguo akanjĩra ndugu yangu kuja tu. Kuja tu hapa. Arĩ na handũ wabici Nairobi twathiaga. Twagĩthiĩ. Gĩthiĩ akanjĩra unajua sasa jana nilikuwa hii mtaa. Sasa huko kuingia ikakuwa shida, sina kitu chochote. Pesa imeisha. Pigia wale marafiki wako tuone kama tunaweza at least niende nipatane na kuna wa kikundi kubwa sana cha wamama. Wagĩthiĩ. Na wewe ta mũrata rĩ? Gĩkĩreke tũmũsupport. Rĩu nĩakĩnenehire. Au. Thimũ ndangĩoya. Thimũ ndangĩoya. Kũrĩ andũ matũraga maririkanĩte ũguo. Niĩ ngĩciria atĩrĩrĩ, na nĩguo ndĩreciririe. Wairimũ nĩ egũthondekwo na arĩ kũrĩa kwagĩrĩire tondũ e thibitarĩ na arĩ ward ya Ya the oncology ward. Twagwĩta ũguo andũ mamenya What we mean. Ĩĩ, arĩ ward ya oncology na oncologist nĩ maramuona na nĩ agwĩthondekwo, but in the meantime mbeca iria arabatarana nĩ nyingĩ na nĩ irĩthiaga ibataranĩte gwa kahinda gwa kahinda. Niĩ ndĩreciria to set up a pay bill tũmũ support, tondũ reke ngwĩre, gwĩka wega nĩ gũ support mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũndũ we ũbangĩte agakũnyitĩrĩra. Agakũnyitĩrĩra. Ĩĩ. Na no kona na andũ matikũiga atĩ ndĩra deserve, ona ithuĩ ti deservaga irathimo Ona cia ithuĩ Ngai. We tũti-deserve. don't deserve. We don't deserve. Niĩ rũgano rũu nĩguo rũthomithagia, ũkona ũngĩrorwo wega ũronae na kabirũ mawonje maku wĩ mũndũ mũru mũno ũtagĩrĩirwo no gũkorwo ũkĩ-deserve irathimo, no Ngai nĩ athiaga aka overlook. Ona hena rĩrĩ, hena rwĩmbo tuinaga atĩrĩrĩ agatoreki atĩ korwo Mwathani nĩ ũroraga mawĩhia maitũ rĩ, nũ ũcio ũngĩrũgama mbere no yaku? gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama. Gũtirĩ mũndũ Gũtirĩ ũngĩrũgama mbere ya ũngĩrũgama Ngai. yaku. Mbere yake ratha. Rĩu rĩ, niĩ ngĩciria atĩrĩrĩ, Wairimu nĩ mũrwaru na Mũrimũ there is ndũthekagwo. There is a reason ĩtũmĩte ithuothe tũkorwo twĩ in the picture. Ũkorwo ũĩ rũgano rũ. There is a reason we nĩ ũĩ rũgano rũ na ti mũndũ ũngĩ. Na reke ngwĩre, rĩrĩa wekora handũ rĩ, me am a firm believer atĩ ũndũ ũngĩona ũkĩhanĩka harĩa ũrĩ, it is not by coincidence. There is a reason kĩatũma ũndũ ũcio ũhanĩke hau ũrĩ. Rĩu rĩ, tũmũ support wa kanini wa kega. Ndendie mũthuri ũmwe atĩrĩrĩ, twĩtĩtwo harambĩ kĩndũ around 15 20 years ago nĩ mũtumia mũrata witũ ethiaga gwĩkwo surgery ya cancer ya nyondo, athiaga kũrengwo onekete nayo. Ngĩmwĩra rĩmwe mũndũ agĩtwara ũteithio ũcio rĩ, ũtwaraga marĩ mahoya makwĩra Ngai tirĩ wa mbere nĩ thengio ti niĩ ndĩrahotherwo. Ona tini you are right, yes. Mwathani nĩ thengio mũno tondũ ti niĩ ndĩrahotherwo na gaka kanini ndaruta rĩ, nĩ ũngitagĩre, tondũ maũndũ macio gũtirĩ mũndũ matangĩkora, gũtirĩ mũndũ ũthiaga akandĩka marũa akauga nĩ ndeta mũrimũ You gwakwa. Are right, yes. Nĩ gũka yũkaga na nĩ ĩragĩkora ũcio nĩ mũrimũ ũragĩkora andũ No, aingĩ mũno. Nĩguo. Na rĩu rĩ, haha no tugire atĩrĩ, tũkũhoya Mwairimu ahone, naguo andũ arĩa marathiĩ mamũnyitĩrĩire rĩ, kĩrathimo kĩa Ngai kĩmakinyĩre, kana nĩ ciringi 1,000, kana nĩ 5,000, kana nĩ 500, kana nĩ 10,000 iria ũngĩteithĩrĩria rĩ. Tũririkane atĩrĩrĩ, onawe ũngĩrorwo wega We mwenyewe tu Mwathani akũrore. Ĩĩ. Wĩ andũ aingĩ mũno mangĩ complain nĩ ũndũ wa You're right, yes. waku. Wĩna mahĩtia maingĩ mũno we ũngĩrorerwo, no Ngai ndagĩte gũkũrathima Nĩ ona tondũ wa ũkũhana ũguo. ũguo. Ndũgakorwo wĩ wa mbere kuoya ihiga. Nĩguo ndũkamũikĩrie. Ndũgakorwo wĩ wa mbere kuoya ihiga. Nĩ kũrĩ andũ mendirwo ũguo maurirwo ũrĩa ũtarĩ weka ũru nĩ akorwo arĩ wa mbere kũmũikĩria ihiga. Kũmũikĩria ihiga. Ningĩ ono family gũtirĩ kũndũ gũtarĩ wairimũ wakuo. Kũndũ Hakuna kũndũ guothe. Ona ũkona ũyũ ũratwĩra nĩ wairimũ wakwa i. You never know. You never know. You never know. So the much we can do, ithuĩ nĩ tũsupport Wairimu, tũheane a line, mũndũ ũkũhota kũmũteithĩrĩria ti kĩa hinya. Ti kĩa hinya, this is not Mũndũ by ũĩ force. rũgano rũrũ no ĩ ka process gaka, niĩ mũciĩ ũyũ kĩrĩa ngoragwo njũĩ nĩ atĩ wĩ kĩrathimo kĩa mwanya. Gũkũ kwa gũtirĩ mũndũ ũingagĩra kuo akauma oro Ai, ũguo. Ngai nĩ arutaga maũndũ make. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ umaga kuo akaingĩra oro ũguo. Mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩ kĩrathimo a very special, na ngwĩciria irathimo rĩmwe ikoragwo ihithĩtwo mũno kũndũ ũtangĩciria nĩ kuo irĩ. Rĩ rĩmwe kũrĩa twĩciragia irathimo irĩ ti kuo Nĩguo. irĩ. Nĩguo. Ĩ mũndũ atinda agĩciragia atĩ irathimo ciĩ kwĩ buranjĩthi ti ciĩ kwĩ Ngũgĩ. Eh? Irathimo nĩ hithe kũndũ kũingĩ mũno, na ithuĩ twĩrĩgĩte gũthaka haha recording ya mũtumia wa gũtũmĩire message kuma Netherlands. Rĩrĩa wameraga mateithĩrĩrie mũthuri ũrĩa mũkũrũ, akĩhotha gũteithĩrĩria mũthuri ũcio on one basis, akiuga niĩ nĩ ndaruta gĩgacunjĩ, atĩ the following day mũndũ waregete na mbeca ciake 100,000 akĩmũhũrĩra. Akĩmũnengera. Akĩmũnengera, na nĩ akinyĩte mũico na akona icio nĩcio rĩra. Nyona nyonaga rĩmwe Ngai tendaga rĩrĩ, we have been all tũkoretwo twĩ haha na tũgĩteithia andũ arĩa angĩ. Nĩ nyonaga tarĩ Ngai ũratũigĩrĩra kĩgeranio mũnene ona ũyũ ũyũ nĩ mũkũrĩra. If angĩkorwo ũguo mwĩkaga mwĩ genuine rĩ. Ĩĩ, ũyũ ũyũ. Ningĩ rĩu rĩ, ndiũĩ kana nĩ handũ handĩkĩtwo kĩrĩkano-inĩ kana nĩ kũhunjĩrio twahunjagĩrio atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrateithia ũrĩa ũĩ, ĩ Ngai ũrĩa ũtarĩ Ona wona. maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũkwenda mũrũ wa thoguo rĩ, ĩ Ngai ũrĩa ũtarĩ wona ũngĩmwenda atĩa? Ũngĩmwenda atĩa ũcio ũrona hau? So rĩu rĩ, nĩ kũ embrace mũndũ ũgwĩtwo Wairimu Sera, na tuge nĩ witũ na tũmũteithĩrĩrie harĩa mũndũ angĩhota gũteithĩrĩria Na rĩ. nĩ twekĩra disclaimer, ti mũndũ wothe. Ti mũndũ wothe. Ah, nĩ tũikara tũgĩcokagĩra ũguo. Tũrarĩ hĩndĩ tũrarĩ na stocks tũreraga andũ ti mũndũ wothe. Ti mũndũ wothe, nĩ mũndũ ũkũhota kũ understand what we mean. Mũndũ ũkũhota kũ understand. So it is in the same breath, mũndũ ũkũ understand wone atĩrĩrĩ, o ũguo ahana wĩũrie werĩ, nĩ maũndũ marĩkũ Mwathani gakorwo nĩ arorire mwena ũcio biũ you did not deserve. You are right. No nĩ agire kũrora ũguo, akiuga thiĩ na mbere, reke ngũrathime na gĩkĩ, reke ngũhonie, reke ngũhe gĩkĩ kĩngĩ, reke ngũhingũrĩre mũrango, but you did not deserve, you did not deserve that. Wa understand ũguo rĩ, ũkamenya atĩrĩrĩ, ona Wairimũ witũ rĩ, noho Arĩ. arĩ rĩu we nĩho ũigĩirwo hau, ũkerwo na ũrĩa ũgatuanĩra cira noguo nawe Kĩgeri kĩrĩa kĩgera kĩrĩa we ũgatũmĩra nokĩo ũkagererwo nokĩo nakĩo. ũkagererwo. Ĩĩ. We ũrona me mahĩtia rĩ, kũrĩ mahiũhaga makauga nĩ rũnano, nĩ rũnano, Ũcio nĩ rũnano, nĩ nyina ino ino ino. Ĩĩ. Nĩ rũnano, nĩ rũnano. Mũtumia ũmwe warĩ mwarimũ kũndũ njũĩ rĩ, nĩ arumaga ciana mũno. Kwanza makorwo matikũhĩtũka nĩ amathomagĩra mũno na akamaruma mũno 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 mũno. Reke ngwĩre, ciake gũtirĩ ona ũmwe warĩkirie high school. Ti kwaga mbeca, o ũguo ũyũ ndanyitaga mathomo, ũyũ anga nĩ atuĩkire mũremi akĩrekereria, no rĩrĩa athomithagia twene na tuo Atũraga gũtũ kũũma, atũrumaga, ĩĩ, na akĩmarumaga. agĩtũrumaga. We ũkĩgĩte ta nyũkwa. Ĩĩ, we ũreciria ũgwĩka atĩa? We ĩĩ, we ũreciria nĩkĩ we nĩkĩ ũrathoma, ũrathoma ũthiĩ kũ, we nĩkũ ũguo ciake nginyagia ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ona ũmwe warĩkirie high school. Ndĩrenda rĩrĩ tũhũrĩre wa Karitũ nĩgetha tũmwĩre maũndũ marĩa tuonete. Nake ndagakorwo akĩrĩ nduma-inĩ, amenye ona agĩthiaga ũhiki rĩ. Mwĩre, mwĩre, mwĩre kwĩ maũndũ mamwetereire. Ĩĩ, kĩgeri kĩrĩa mũndũ ageranaga nakĩo nokĩo akagererwo, kĩrĩa mũndũ ahandaga nokĩo akagetha. Ũguo nĩguo thĩ ĩkorwo. Ndagĩka nini. Ndũrĩ hakuhĩ? Nĩ ndĩrakinya. Aya, tũmweterere ndagĩka nini. Ũcio nĩ Felicia tũraria nake, nĩgetha athiĩ atĩ kageri karĩa mũndũ ageranaga nako nawe noko ũkagererwo nakĩo. Ona hena Galatians yugaga atĩrĩrĩ, mũtikanaheneke, Ngai ndanyũrũragio, kĩrĩa mũndũ ahandaga nokĩo akagetha. Nokĩo ũkagetha. So ũngĩkorwo na opportunity ya kũhanda wega rĩ, handa wega. Na rĩu matukũ-inĩ ma it is unpredictable. Ũmũthĩ no ũkorwo ndũrabatara ũteithio, rũciũ no ũgabatara ũteithio, Ũgakorwo- kana mũndũ very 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 close. No ũgakorwo ũkĩbatara ũteithio. Ĩĩ, ũguo mũndũ akoragwo akĩmenya atĩrĩ, ndũgakorwo, ndũkone ta wĩna hinya mũingĩ mũno, uge atĩ acio tigana nao, kana ũrũthĩrĩrie ũndũ nĩ ũthiaga, what goes around, rĩrĩ kwĩragwo ũguo, what goes around comes around. Ona gĩthomo kĩa Wairimũ gĩtũbatiĩ tũthomithĩtie gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, mũbira nĩ ũgarũrũkanagwo. And let's use this example. Na ũmĩ Ngai areha mũndũ nĩgetha athomithie andũ na arutane. We hĩndĩ ĩrĩa arathiũrũkagia mamu wao magĩthiũrũkanagia, ndona rĩngĩ ta handũ agakinya amũbatare, no korwo kĩndũ kĩu arahũthĩtie mũno rĩ kũhetũkĩra. Ona twamũthaithirie oke Nairobi mũno, akĩrega. Akĩrega. Akiuga we Nairobi rĩ ndangĩũka. Ĩĩ, tũmwethere tigiti. No rĩu korwo nĩramũthikĩrĩirie rĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩramũthikĩrĩirie rĩ, nĩ ũraiguire ũrĩa tareke mwĩrori athikĩrie conversation yake na mamu wao. You know, Na wendo, by the way, ũkaigua rĩu ningĩ mamu wao rĩ ndarĩ na maũndũ macio. We arĩ wendo-inĩ, nĩ aramũhoera hone, nĩ aramũhoera aigue wega, na nĩ akũigua wega, na atuĩke mũndũ mwega. Ũkaigua rĩu ona mamu wao ndarĩ na maũndũ maingĩ, auga niĩ ndakũhoera nĩ ũkũigua wega, mũndũ wakwa, nĩ ndĩrokĩra o rũcinĩ na ngakũhoera. You know, ũgacenjia, ndũngĩtũra atĩ ũrona mũrũgamo ũrĩa. Ndũngĩtũra na mũrũgamo oro Nake ũmwe. ũkaigua ndarĩ na ũru mũingĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, thank you, nĩ njũĩ mwĩrori nĩ akorwo agĩthikĩrĩria hau ũguo. It is also a good reason kũrĩ andũ arĩa maratwĩrorera atĩ ũcio no igua ũrĩa araria ahoreire, ndarĩ na onake onerwo no igua arerwo no ũcoke gũitho wa cira, ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Ti ihinda rĩa Ti ngarari. ihinda rĩa ngarari. Rĩa hũhi. Ona marĩ koiga okwerethio kĩo nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũgetha na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũhanda. So nĩ kĩragwo atĩrĩrĩ, treat andũ wega, tondũ ndũramenya kana nĩ ũkamabatara rũciũ. You never know. You never know. You never know. So ke ndĩmũgerie kana nĩ tũgũkĩmũnyita. Mũhũre tũmũgeithie. Angĩkorwo tũtigũkĩmũnyita rĩ, you know, we can call it another day, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio. Na ũhoro ũcio nĩ ũgũgĩkorwo wĩ mwega. Mũbira nĩ ũgarũrũkanagwo. Mũbira nĩ ũgarũrũkanagwo. Ndĩhandora bara kĩa nginya. Mũteng'eri ona mũteng'eri rĩmwe rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtekaga atĩ ũtahanyũka ũtahũmaga. Rĩu rĩ, Tiga kũng'ethera thĩ. Thĩ ti yaku. Ti yaku atwĩriragia nĩ wĩna raithethi. Hena rĩrĩ gwitũ Nyonaga gĩcagi-rĩ, andũ magĩikia mahiga ĩ. gwitũ gĩcagi-rĩ, hena mwanake ũngĩ wandĩkĩtwo gwa Kenya Power. Nĩ ũndũ andũ arĩa makoragwo me very successful makandĩkwo gwa Kenya Power. Rĩu rĩ, nĩ ahotete gwaka kanyũmba ka ihiga. Rĩu rĩ, nĩ akĩrĩ mũnanu mũno oka akera anake atĩrĩrĩ, inyuĩ thĩna ũkoragwo ũhana atĩa? Take ta ũcio no ũthiĩ wethe thĩna wa wona ũndehere. Mwanake rĩrĩ, kwĩ mũndũ wa gwitũ nake watũraga ahũrĩ arĩ na nĩ andũ arĩa mombĩtwo na mĩĩrĩ ĩna hinya kuma arĩ mũnini, agĩcoka rĩu akĩoya mahiga mũno, rĩu mwĩrĩ ũgakĩnyita mũno nginyagia gũkĩhũra twamwĩtĩkĩrĩte twĩ nĩ andũ arĩa haro, na nĩ atũraga nginyagia acogothete andũ othe tondũ rĩu ndũĩ gũtirĩ ũndũ mũrĩka no Gũtirĩ ũndũ arĩ mũngĩmwĩka. Athiĩ Nairobi ndaitwaigua no kũhũra ahũraga andũ. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, nĩ agĩũkire agĩthiĩ handũ taũni-inĩ, gataũni-inĩ kanini, agĩthiĩ agĩkora mĩkora yathiĩte kũiya kũndũ ĩkaga gũtuĩka successful, mĩkora ĩtatũ ĩgathiĩ kũiya kũndũ ĩkaga gũ succeed. Yaga gũ succeed rĩu ĩ handũ kĩrabu-inĩ ĩkĩgeria gũgĩciria The next game. Ĩĩ. Nake mwanake agĩũka agĩũka akĩmakora ti harĩa makiumagĩra, agĩũka akĩkora anake mahoreirio hau, ndamenya mĩkora, agĩũka akĩmoria, nĩ inyuĩ ma? Nĩ inyuĩ a? Akĩmũreka haha mũtikwaria, atĩ makĩmwĩra ta tigana na ithuĩ we no twehere, akĩmũria atĩ kĩ, akĩmera hei ndagĩka ĩmwe tiga ũguo mũrauga ndigane na inyuĩ. Agĩthiĩ oro hau ũguo agĩthiĩ akĩoya banga, he handũ athire hau mũciĩ-inĩ ũtarĩ hanene, agĩthiĩ akĩoya banga, oke agĩkore aya aya nao nĩ makĩhutĩirio nĩ mũndũ wa hau kĩrabu-inĩ, akĩrwo kĩmũndũ kĩu rĩ, ũcio nĩ mũndũ mũkĩgu mũno, nĩ mũndũ wa Amũkora haha. Ĩĩ, nĩ mũndũ wa haro, na tondũ haha nĩ wĩra-inĩ hakwa ndingĩenda hoke ti mwega, kĩũria atĩ kĩ tiga hatikĩrĩ thĩna. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ andũ arĩa anathũkangĩria indo ciao tondũ gũtikĩrĩ kũndũ mũngĩkĩmũtwara rĩ, ndũngĩmũthitanga tondũ nĩ imagine arĩ auma ũrĩa gũgwĩka rĩ, nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ akiumire arĩa anake nĩ makĩrwo kĩrwo hatikĩrĩ na ũhoro, agĩũka akĩona nĩ mũndũ wamba mũndũ akiuga akiuga na nĩ hĩndĩ okĩte na ndĩrona ta ena banga. Anake makĩbanga no aya atatũ, ũmwe akĩrwo ikara hau thĩ, aya makiuma makĩgera na thutha. Rĩu akĩingĩra rĩ, twarona thutha ũyũ wake. ĩĩ, akĩingĩra ũguo rĩ, agĩũka kũria atĩ atĩ wauga mũtikwaria, akĩingĩra ũguo aingĩrirwo nake. Mbara ĩrĩa ahũrirwo matiamũtemangire, No kũ first aid. No mbara ĩrĩa ahũrirwo rĩrĩa atwarirwo thibitarĩ aikarire ina koma makĩria ya mĩeri 8. O ũrĩa ekaga arĩa angĩ. 8 months atarĩ aria. Mũthenya ũrĩa aririe ũyũ ũmwe gũtuĩka gũgĩũka riboti gũgĩtuĩka ng'ania nĩ aria, aririe kuga nĩ ndahonoka. Nĩ ndetĩkĩra Kristo. Aririe kuga nĩ ndahonoka. Ĩĩ. Rĩu rĩ, we agagia andũ arĩa angĩ. Agagia andũ arĩa angĩ, reke tũhũre Felicia tũrĩkĩrĩrie. Ihinda rĩaku nĩ rĩrĩkinya. Ihinda rĩaku nĩ rĩrĩkinya ĩ. Onawe no ũkauga nĩ wahonoka. Onawe no ũkaiga ndahonoka. No akaiga nĩ ndahonoka. So ũguo mũbira nĩ ũgarũrũkanagwo. Mũbira nĩ ũgarũrũkanagwo. Ithuĩ no twendeire mũndũ gwĩtwo Wairimu wega, tũhoe Ngai etĩkĩre kũmũhonia, na amũhe hinya, na amũrathime na ciana ciake, na anake ake. No nĩ akĩiguire Wachira nĩ amũteithĩrĩria mũno. Hello. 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 Ĩ wa Karitũ. Kaĩ gũthiire atĩa? Aria na Kagoni. Kagoni. Ĩ wa Karitũ. Nĩ gũkũ kana nĩ gwa cũcũ? Nĩ tũremereirwo nĩ gũkinya ĩ. Twagerera igongona-inĩ rĩngĩ. Twoheka mũno. No mũirĩtu ndarĩ na ũru. No arathondekwo. No nĩ agũkĩenda tũbeca. Tũbeca nyingĩ. Ĩ kũrĩa thibitarĩ ndũĩ nĩ kũrendwo mbirũ. Rĩu na inyuĩ mũtigũgĩthaĩrĩra tũbeca. Na mũrakiuga ngĩrore nakũ na nyuma kũhoya mbeca cia ũhiki. Na ndinona. Rĩu rĩu o ũkĩhoyaga cia ũhiki rĩ? Niĩ nĩ ndĩraturia maru na nĩkĩo ũhoro ũcio wagĩrĩte. O ũgĩturagia maru na ũkĩhoyaga cia ũhiki rĩ? Wethe ona cia thibitarĩ. Njethe ngũruta kũ rĩu ma? Eh. Marĩ kairi ndĩramahoya cia gũgathiĩ ũhiki wa Wambũi. Mwene mũrimũ nĩguo mbere. Rĩu rĩ, ũhiki no tũgũthiĩ na no tũgwetha cia ũhiki wa. Ĩĩ. No Ona marĩa arutĩte nĩmo maingĩ rĩu kairĩtu tũrũ kararia ta rendio hingũrĩire mahiga ũrĩ kona gũkũ. No rĩu tũroria atĩrĩrĩ. We kaigua gũkũ nĩ kaherete. Rĩu rĩ. Ndakongithirie ici nyondo ndagakuire mĩeri 9 nĩgatige bunjo. Rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, kũrĩa thibitarĩ nĩ kũrendwo mbeca wa Karitũ. Kũrĩa thibitarĩ nĩ kũrendwo mbeca. Irendwo cigana? Nĩ hakuhĩ mirioni. Ah, kaingĩ kĩhota nawe ona ithe tiwe ũheaga nĩkĩ mũndũ wakwa. We ũgwetha o kĩrĩa kĩnini ũkuona ĩ kũrĩ arata ĩ, ndwagĩte o mũndũ. Atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na mũndũ, mũndũ ũrĩa ndĩ nake nĩ Macharia nĩwe ndĩroria kana nĩ akũhe tigiti wa gũthiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Hau tindĩkanai naho. Ũrĩa warutire warĩ mũnene ũkĩracia. Ona ũcio tindĩka. Ndũkorie gũthekererwo kana kũrĩrĩrwo. Atĩrĩrĩ. Tũkwendaga kũmenya atĩrĩrĩ. Wehe mirioni ĩmwe gwetha kĩ? Rĩu hau niĩ ndũkũndindĩka ta hurumbarũ. Nĩngũrega. Ndwaigua ũrĩa ndĩraria nyuma na gũkũ gũtuĩra harĩ mũtumia mũrwaru gũkũ mũrata wakwa mũiru wakwa. Wa mũkarĩ nĩ mũrwaru. Nĩwaigua na nĩ kũgũrũ gwake. Ngwĩka atĩa rĩu ngũruta wĩra ũrĩkũ rĩu na rĩu na rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo kĩrauma toro. Nakuo kũgũrũ kwa Wairimũ nũ? Rĩu haha rĩ. Nĩ ambe athiĩ gwa Gathoni kũrĩa mathire mahanie tarĩ kũracia mararacia. Ndũkambe gũcoka na kũu ĩ. Nĩ ngũcoka. Mũkunia arĩ muoyo. Mũndũ ahoraga riboti, mũgũrani ahoraga riboti, ahoraga riboti gwake kwao. Anga nĩ ndangĩaremirwo nĩ ciana cia mũrũ wa nyina nawe nĩ ũkũndiga. Acoka agimaria ciana aga kũnjĩta. Nĩkĩ mũrathumbũra? Aregire kũhoya Karitũ irua nĩkĩ? Nĩ oke aturie maru. Karitũ. Oke aturie maru. Amenye akuirwo mĩeri 9. Karitũ arĩ mũrwaru hĩndĩ ĩyo. Rĩu ma ciana icio no ciĩte Karitũ mama. No ndũĩ Karitũ akĩrĩ mũrwaru hĩndĩ ĩyo? Kana nĩ kũrwara? Mwana ndateagwo, maugire mwana nĩ wa bangi. Na rĩu mũthuri ũcio nĩ aranuma mũno, nĩ aranuma mũno kaingĩ akanjĩra ndĩ na bata na Wambũi. Wambũi nĩ ndamũcũgirie na inyuĩ mũgathiĩ ũhiki. Wambũi arenda mbeca cigana? Rĩu Wambũi ndiũĩ. Ta ũrĩa mũgũthiĩ ũhiki marũa ũrĩ namo. Ona wakĩũria nĩ aranjĩra nĩ aramũneire marũa. Tigai bunjo andũ aya, rahĩrĩrai. Endanagai mũgatuĩke ciana cia irio mwema. Ũtarĩ na mbairũ. Ũhiki nĩ wa mweri cigana? Mweri ũcio ũngĩ. Ũkĩra tũthiĩ tũkĩaragia. Rĩu hau tondũ wa mweri ũcio ũngĩ rĩ. Kũrĩa Kairi kũrĩa ũratwaraga ngaracia rĩ. Ndĩrarĩ kũrĩ Macharia. Ndĩrera Macharia ũhiki ũcio ndingĩtĩrwo na ingĩkwo atĩa. Kau nĩ ndakainainagia. Nĩko getagwo mbĩmbĩ. Ona gaka ndũĩ nowe wongithĩtie? Nakĩigua getagwo mbĩmbĩ. Na ithuĩ ona gaka na ithuĩ ona gaka mbeca nacio ciĩtagwo ma nĩthiĩ ũkĩũragĩrĩria kagoni. Na ithuĩ ona gaka na ithuĩ towe ũkĩũngani wĩkĩte atĩ. Rĩu rĩ. Ũgoco ũrĩ kũrĩ Ngai. Niĩ hũraga nginya ndarama kũrĩa yuthi. Ndwa yuthi thomaga kwĩrĩ. Thome gĩthũngũ thome kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu ũkwenda atĩa? Mwĩyũmanĩrĩrie mũtigane na niĩ. Tondũ ndigũte wa Kĩmari, we nĩwe ũndoraga. Ona makĩamba makĩnjekereria ng'aragu. Rĩu haha rĩ, maru reke ndurie maru arĩ mo. We watigĩrwo mahoya. Ĩĩ. Haya, nĩ ndagĩka. Mũroka rĩ gũkũ? Tũgoka Jumatano. No nĩ ũrahĩtia Kagoni. Nĩkĩ ningĩ? Ndaiguire ũkĩrwo nĩ Gathoni kana nĩ ũthiaga kanitha. Ĩĩ. Rĩu wathiĩ kanitha rĩ, ũmũthĩ nĩ mwauna watho ũrĩa wĩtagwo wa turaibiti. Rĩ, gũtithiaga ũguo andũ maramenyana. Rĩu kwendaga kuga na gwĩka. Hau nĩ mwandĩkithia wa karaĩ na nyuma gwetha mbembe. O nĩ ũkwendaga tũke mũno. Mbembe cia kũhanda tondũ nĩ mũraugire gũtũgũtwo nĩ kũratũgũtwo nĩ cimba. Ĩĩ. Na mũirĩtu ũyũ wakwa gwĩtwo Burecia rĩ, nake mũkĩmenye ndagagĩkue nĩ ng'aragu nake aikio wĩra-inĩ cimba ndagũcimba arĩ wiki. Okay. Maĩ na kairĩtu karĩ haha getagwo Wambũi, wa Ngũi wa Mbogo. Okay. Mũkĩgeria gwĩka mbembe nĩ cioneka rĩ, no bataraitha mũkũgũra mũcoke mũnyonie kũrĩa thumu ũkuma. Wakĩigua irĩ gĩkũyũ itirĩ ũkabi. Haya. Ĩĩ, nĩ ndakena. Thank you mũno. Mũgeithie andũ arĩa angĩ. Thank you. Wairimũ kũmwe. No ndĩramũgweta no ndĩramũhoera. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu rĩ. Ĩĩ. Ona mĩmera ya Wairimũ nĩ ĩroneka nĩ aroneka nĩ arĩ ũkararia ta rendio ĩhingũrĩirwo mahiga. Haya. Thank you mũrarie thayũ. Thank you. Ũtukũ mwega. Ũndũ ũmwe. Ũcio nĩ athiĩ rĩa baya rĩu ũcio rĩu Kagoni nĩwe wĩna maũndũ na ndingiuga nĩwe wĩnamo. Ũcio oiga atĩrĩ. We arĩ mahoya-inĩ. Kũu matwarire rũracio rĩ. Rĩu tũkwenda twethe tata Gathoni. Tũkĩmwĩre atĩrĩrĩ. Wairimũ nĩ arwarire. Wairimũ nĩ arwarire. Na Akaritũ araugire atĩrĩrĩ. Ũmũthondekithie tondũ nĩwe wareheirwo. We nĩwe warĩire We nĩwe warĩire rũracio. Rĩu Wairimũ nĩ mũrwaru. Ũkĩmenye ũrĩa ũkũmwĩka atĩa. Ũguo noguo kũngĩthiĩ. Ithuĩ noguo tũkuga. Na tũkwenda kũria Kenyans ya wendi mwega tũtingĩmũrekereria ũguo tũguo twaiga. Mũndũ ũrĩa wĩka wega nĩ athiĩ na mbere gũkorwo agĩka wega tondũ maũndũ mothe nĩ makĩrĩ na mũcara. Waiga nĩ tũgwetha pay bill. Tũgwetha pay bill. So mũikare mwĩ prepared nĩgetha mũthenya ũrĩa tũrĩanĩrĩra haha ithuothe we join hands nĩgetha tũrũgame na ndungata ĩyo. Tũkũrũgama nake. No nginya tũkũgeria. Hamba na hamba. Ujaza kibaba. Wa 2,000, wa 5, wa 10,000, wa 20. Angĩkorwo nĩ tũragĩthiĩ tũgeka maũndũ marĩa mangĩ rĩ, onawe no tũkũmũnengera. Ndĩrorie mũgĩaka nyũmba ndĩrakena mũno na ndĩraiga atĩrĩrĩ kaĩ ngũtigwo thutha nĩ ũndũ wa kĩ. You are right. Ndũkĩreke naniĩ njagũre kamũciĩ kamwe naniĩ njakĩrwo. Ĩ ndĩkorwo ngĩhana yangĩ. Nyũmba ĩno nĩũramĩonete mbica-inĩ? Nĩ ndĩramĩonete mbica-inĩ. Nĩkĩo gĩatũma njuge ndehwo ndĩmĩone na maitho. Ĩ thiĩ kũmĩona mbica-inĩ. Wow, that is good. Atĩ amĩonete mbica-inĩ aiga oka kũmĩona on the ground nĩgetha one ũrĩa ĩkĩhana. Ũrenda ta ĩno? Ĩno. Swimming reke nyambatage okorwo na kamũtirima. Tũthiĩ kuona kũrĩa swimming pool ĩrĩa ĩkoragwo. Thank you very much. Gũkũ nĩ tũgũka gũcera. Ĩĩ. Brother agĩthingithia nĩ ndĩrakĩmuona ĩ. Rĩu mũndĩre waku. Ĩĩ, augire nĩ rũrũ mondera. Ĩĩ, ũyũ mũthuri nĩ anjakaga mũno. Ũyũ mũthuri nĩ wa goro No mũno. mũririkana mũthuri Of ũyũ. course. Nĩ ũrĩa twarĩ nake kũrĩa Kitengera. Agĩthiĩ akĩona nyũmba Kitengera, akiuga arenda o ta ĩyo. Nyũmba ĩna swimming pool. Bata nĩ ĩkĩrwo swimming pool igũrũ. Ga swimming pool nĩko rĩu gaka. Mũthea rĩrĩ ũndagaga. Rĩu gaka. Rĩu haha nĩho tũrekĩra maĩ maitũ ma gwaka Ĩĩ. ndagĩka-inĩ ĩno. Ehe. No rĩu nĩyo ĩgũkorwo swimming pool yake. Ĩĩ. Wamĩona ũrĩa ĩhana. Ĩĩ, nĩ njega. Nĩgetha arĩ haha ũguo rĩ, Ĩĩ. nĩ ũrĩa mũndũ arũgamaga ũguo wĩ maĩ-inĩ ũkarũthĩrĩria ũguo. Ĩĩ. Rĩu arĩkoragwo akĩrũthĩrĩria njogu. Wao na gĩkara atarĩ nguo nĩ gũtirĩ nyũmba igũrũ wake. Ti mũndũ ũngĩmuona. Rĩu haha rĩ, Ĩĩ. haha tũmũthondekeire tũ changing room. Wona Ehe. tũtũ tuothe? Oh, okay, ici Kĩoro cihaha na ũguo. changing room. Ĩĩ, nĩcio ici. Ĩĩ. Nao haha ũguo igũrũ rĩ, Ĩĩ. na nĩ tũkũhahinga nĩ ngũgwĩta Haha ũguo igũrũ. tũhahingĩte rĩ. Ehe. Rĩu haha nĩho tũtanda twake twa gũkoma. Ĩĩ. Arĩkoragwo ũguo akomete ũguo, akomete na ngara arĩ haha rĩ. Ĩĩ. Arĩkoragwo rĩu arĩ haha. Na gũtirĩ mũndũ ũramuona Na gũtirĩ gũtirĩ igũrũ mũndũ rĩake. Aigua ningĩ tegũcoka maĩ-inĩ rĩngĩ rĩ, Ĩĩ. agacoka. Ĩĩ. Na ndũngĩigua inegene. Ndũngĩigua inegene. Ĩĩ. Ĩĩ. Kahingĩtwo ũguo. Ehe. Cuma ĩrĩa ĩgwĩte haha ya kũnyitĩrĩra ũritũ ũyũ wa maĩ nĩ nyingĩ mũno. Cuma ĩrĩa ĩrĩ haha. Rĩu this is a flat roof. Nĩ ngũkuonia nyũmba ĩno. Rĩu nĩ rĩu nĩ Yes, nĩ nĩ yes. ĩtarĩ hĩndĩ tũrĩkĩtie Ona in rĩtagwo fact rĩu. ona mũrĩa witũ nĩ aramũririkana twĩ nake rĩ. This is a very pure testimony about Ĩĩ. Promito. Kwanza eragwo atĩ nĩ kũmũrĩha tũmũrĩhĩte. Reke amwĩre kana nĩ gwake Rĩu gũkũ. atige mĩeri ta ĩtatũ. Ĩĩ. Wĩingĩre. Yes. Ihe. Nĩ akwĩra kana nĩ gwake to kana nĩ Wĩ mũrĩhe. Akĩrĩ ũkana gwakwa. Niĩ ndĩhanĩte. Nĩ ũrĩanĩte. This is so beautiful. Ĩĩ. Yani kĩoneki gĩake nĩ o ũrĩa endete nĩ athiĩ ethege kuona ĩna gĩkĩ happen. swimming pool ũguo. Ĩĩ. Na nĩyo yokire akĩoya design Ĩĩ. o te ĩyo ya Akiuga Kitengela. tũkuone Kitengela. Akiuga rĩu tuone ĩyo. Ehe. Tondũ ĩyo nayo amĩonete ũguo. By the way andũ matimenyaga rĩ kĩrĩa gĩtũmaga tuonanie. Tondũ kwĩ mũndũ atone kĩndũ rĩu ndangĩhota gũgũtarĩria Right, wega yes, akwĩre nĩkĩ. ĩĩ, Tondũ ĩĩ. take arĩ na idea. Ĩĩ. No rĩu rĩrĩa onire ĩyo rĩ, Ĩĩ. akĩona rĩu ĩrĩa nĩyo Ndĩrenda. ndĩrauga atĩ rĩu ũgĩũka haha ũguo araigua akiuga mĩeri ĩrĩ rĩ, Ĩĩ. ũgĩũka haha mĩeri ĩrĩ ĩtatũ rĩ, Ĩĩ. nĩ ithuĩ tũkaingĩra thĩinĩ Arĩ tũkamĩigua To tũkanjĩrĩria. tũkamũkora kuo. tũkarĩria maĩ Yes. tũkarĩria maĩ-inĩ Ĩĩ. no gwĩkĩra twĩkĩrĩte reinforcement ĩna hinya Ehe. nĩgetha rĩu cuma icio ituĩke ĩrĩa ĩ haha ĩno no ĩkue KICC Ĩĩ. nĩgetha ĩkue tondũ maĩ namo nĩ maritũ mũno nĩgetha ĩtuĩke nĩ ĩgũkua ũritũ ũcio wa maĩ. Alright, tũgakĩmĩcenjia just the rooftop a little bit Ĩĩ. nĩgetha rĩu ĩ accommodate akorwo nĩ nĩ Ĩrĩa ya changing rooms. Kitengela ndĩarĩ na tũtũ. Rĩu ndĩarĩ na icio. Ndĩarĩ na changing rooms Ĩĩ. na ndĩarĩ na handũ angĩanĩka. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ũguo ta rĩu ũguo for instance angĩgĩa nginyagia kabati rĩ, Ĩĩ. haha kĩanda nĩ akũgĩa na kabati gake. Ĩĩ. Arĩa angĩ me haha maĩ-inĩ. Ĩĩ. Ta rĩu nĩ ũkuona andũ arĩa mendaga mũndũ wĩna ageni maroka kũhurũkanga na rĩngĩ ndũrenda ciana ciaku ituĩke nĩ igũthiĩ public swimming pool, nĩ ũrenda nyũmba complete. Rĩu nĩ ũgũka ũkombore nyũmba ta ĩno ĩ complete. Yes. Ĩna nginyagia swimming pool. Ehe. Ciana rũcinĩ ciokĩra rĩ, mwarĩkia kũrĩa breakfast nĩ mwahurũka rĩ, kamũira ũmaceretie kũrĩa ũramaceria ta rĩu ũngĩkorwo ndũraikara gũkũ bũrũri-inĩ, onakorwo ũraikara gũkũ bũrũri-inĩ ndũrĩ na ũgĩũke ũgĩcere gũkũ. Yes. Wona woka rĩ, magoka rĩ makaingĩra maĩ-inĩ Ĩĩ. na inyuĩ na mũtumia rĩ, Ĩĩ. mũkaingĩra hwaĩ Ĩĩ. hwaĩ-inĩ. Ũtukũ. Ĩĩ, ũtukũ. Ĩĩ. Mwacoka mũgakomera tũtanda hau ũguo Ĩĩ. mũhoreire. Mwĩyanĩkĩte. Ĩngonya kũrĩ ũndũ ũrenda Ĩĩ, kuga. ĩĩ. Nĩ kwanja mũndũ e maĩ-inĩ nĩ flexible. Ĩĩ. Maĩ he ũndũ makuoyaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, Eh. wenda kũhũthĩra washroom rĩ, Ĩĩ. no igua ũraikũrũka o haha. Ĩĩ. O haha Angĩkorwo ũguo. wĩna ageni rĩ, Ehe. marathiĩ magaingĩra tũ changing rooms tũrĩ o haha. Ĩĩ. Twĩkĩrĩte nginyagia kĩrĩa plumbing works cia gũikũrũka thĩ. Okay. Ũguo nginyagia maĩ nĩ maraikũrũka. Yani haha no ũrĩkĩrie maũndũ mothe ũtegũikũrũka na kũrĩa nyũmba thĩ. Ĩĩ. This is a beauty. Oh, kĩroto gĩaku nĩ kĩrakinyanĩra. Nĩkĩo kĩroka gũkinyanĩra rĩu. Ĩĩ. He, nĩ tũreterwo na ithuĩ gũka kũhingũra kĩoneki gĩkĩ. Rĩu to ũkorwo no wende ta gaka Ĩĩ. onawe. Ingĩenda ona ndio Kena tarĩ. swimming pool igũrũ. Mwĩyanĩki rĩ. Hey, haha nĩ hega, haha nĩho, haha nĩho. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩroto gĩaku nĩ ona gĩgĩ shape up. Ũguo nĩ ũkũrũ wakwa. Ĩĩ. You know, kwĩna andũ aingĩ mũno ũngĩra andũ atĩ ũhoro wĩgiĩ Promito. Ingĩmera Promito nĩ andũ a ma. Ĩĩ. Na bata nĩ kũmetĩkia. Ĩĩ. Na ũhingũre construction Account. Ĩĩ. wanjie. Ĩĩ. Na rĩu nĩ marekĩra nyamũ ĩngĩ ya buy And build. and build. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu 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 Bata nĩ wonanie kĩrĩa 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 ũrenda Ehe. wakĩrwo Ehe. ũgũrĩrwo na wakĩrwo. Nyũmba yaku nĩ ĩthiĩte kũringana na ũrĩa we ũrenda. Ĩthiĩte tondũ rĩu yateng'erio rĩ nĩ ĩkwaga kuma ũrĩa kwagĩrĩire. Reke Ĩĩ. ĩthiĩ na pace ĩyo. Ĩĩ. Ĩĩ. So this is beautiful. Ũguo noguo tũkwĩraga nĩ atĩ ũyũ nĩ customer witũ twarĩ nawe tũkĩmũtwara Kitengela tũgĩũka haha na Jimmy tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ. Rĩu mwaka ũyũ nĩ wakĩona wĩ igũrũ, maĩ me haha ũguo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩu tũgĩũka tũiga tũgoka kũmwanũra haha. Ĩyandĩkĩte. Eyandĩkĩte ũguo agĩũtario tũmwone tuoka gwĩka. This is congratulations. Nĩ tondũ wa kuona kĩoneki gĩaku nĩ gĩakinya, nawe kĩoneki gĩaku no gĩkinyanĩre. Imagine noguo tũrakwĩra 0729506506 ũhingũre construction account. O toguo ũraigua akiuga nĩ atĩ nĩ tũrakwĩra angĩkorwo ndũrĩ na kĩa, rĩu twĩna product njĩra ĩtagwo buy and build. Thiĩ wethe kĩea, thogora na mwene, iguithanie mbeca, ũcoke ũke ũcagũre nyũmba ĩrĩa ũkwenda tũgwakĩre, tũnyithanie mbeca cia kĩea na mbeca cia nyũmba ciothe, tũnyithanie tũgĩti 30%, ithuĩ twambĩrĩrie mwako, we ũrĩhage oro kahora oro kahora. Nĩkĩ gĩtũmaga twĩke ũguo? Twendaga gũkwehereria hassles cia mabundi, hassles cia gwetha maũndũ marĩa mangĩ mothe. We wethe mbeca na ithuĩ tũkũrutĩre wĩra. Ũguo no ta kuga atĩrĩrĩ, reke mbeca ciaku cikũrutĩre wĩra handũ ha gũtinda ũgĩte mahinda maingĩ mũno na kũnoga kũingĩ. So ĩkorwo ũguo nĩgetha tũgũthe maũndũ mothe makorwo me mega. Nawe Jimmy, nĩ ũkwenda kũingĩra harĩa? Ĩ, nĩ haha ndikũingĩra haha ũguo tũgĩũka kĩrĩa rĩ, Valentine yahĩtũka rĩ, mũkangora rĩu haha haha rĩ, itarakĩrĩhio. Ndũrarĩhio. Ĩ. Rĩu tũtikamwĩra harĩ ha kwanza, tondũ wendaga akorwo kuo rita rĩa mbere tũkĩingĩra rĩ, kamwĩra nĩ ithuĩ acio. Rĩu twĩ gũkũ. Ĩ, ĩ. Ĩ, nĩguo mũrĩmi tiwe mũrĩi. Thank you very much. Thank you. Asante.